Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV. Umuthi ni tariki 27 mweri wa kanana mwaka uyu wa 2025. Ni muthenya wa mwanya muno thiini wa history ya bururi uyu, ni tondu mwana waciarirwo mwaka wa 2010 ni mwana wina miaka 15. Uguo ni kuga ni mwana wi kirathi gia form 1, form 2 hau uguo. Uguo ni kuga riu ni mundu uremenya, ni mundu uramenya mawega na mauru, mundu uramenya kuria abatie kwerekera na niki abatie gwika na niki atabatie gwika. Iyo ni miaka 15 kuma mwaka wa 2010, na miaka 15 niyo turi nayo ya gatiba ya bururi. Ni kuga gatiba ya bururi umuthi niguo irakinyia miaka 15 ya kurutithio wira kuma twamigwatira mwaka wa 2010 muthenya ta umuthi tariki 27 mweri wa kanana mwaka ucio wa 2010. Matanya mari maingi, mwihoko wari munene, kwari na kirigiriro kinene muno. Andu mari na mwihoko ati riu ni hindi bururi riu wacenjia na ni hindi bururi ukuoya mwerekera mweru. Gukigia na miario thi ng'ima ati bururi wa Kenya niguo wina gatiba iria njagiriru muno na iria iratwarithia irathie na mbere iguteithiriria bururi gwitwarithia na mbere na njira igwete iria na githungu maugaga progressive constitution. No miaka 15 tuthiite atia? Maya nimo maundu maria tugukorwo tukiaririria tabarira-ini ya uge waku umuthi, tugiguthikiriria mwiroreri witu matura-ini ugitwira we urona gatiba itutwarite atia, ni atia tukinyaniirie, niki tutakinyaniirie, maundu matiganite megie murutithirie wa wira uria turutithitie gatiba itu miaka 15. Ni tukunyitanira na ataramu kuma mutaramu wa mwathanire o hamwe na wakiri nigetha tuthie na mbere guthathaurirwo uria tukoretwo tukirutithia gatiba wira. Na no aranirie na ithuĩ kũhetũkĩra nenda citũ kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũu. Ũguo aranĩria na ithuĩ ũtũmenyithie we ũrona tũrutithĩtie gatiba itũ wĩra na njĩra ĩhana atĩa. Nĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku ũmũthĩ ndĩ woika. Gathoni wa Njihia nĩ agakorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa Jumatano ya kiumia gĩũkĩte. Na rĩu tũkĩamba kũhungura kũrĩa matũra-inĩ tũmenye ũrĩa maũndũ maikarĩte. Tũkwamba gũgũtwara kũrĩa bunge-inĩ ya Senate, kũrĩa cikaro toguo ũrona mbica-inĩ ciaku nĩ hĩndĩ irathiĩ na mbere. Bunge ĩyo nĩ yarĩkia kwambĩka cira kana gũthikĩrĩria ndereti, gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria ndereti ya kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai, uria utemaneirio ndereti ya kumuhagura ni MCA wa wodi etagwo Sigowet, agicukirwo mahitia ma kwagarara wabici, kwagarara gatiba, kwaga kuhuthira wabici yake na njira igwete, gatagati ka mahitia mangi maria riu umuthi marathikiririo ni nyumba ya iciriro ya Senate iguru rigie kuhagurwo kwa gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai. Twambe tuhiuke mwena ucio imwe kwa imwe tuthikiririe na njira nguhi maria marathie na mbere, tucoke tucokererie. Appointed the firm to represent him in the hearing before the Senate. The letter also indicated that the council represented the governor and the list of witnesses for the governor. Counsel for the governor also indicated that the governor would appear before the Senate in person and by advocate. Similarly, on Monday, the 25th of August 2025, the Office of the Clerk of the Senate received a response, reference number H&K, stroke 009, stroke 017, stroke 2025, and dated the 24th of August 2025, to the invitation to appear issued to the County Assembly of Kericho County from Messrs. H&K Law Advocates, who indicated that the County Assembly of Kericho had appointed the firm to represent the County Assembly in the hearing and that the County Assembly would also appear in person and by advocates. The letter also indicated the council represent the County Assembly and the list of witnesses for the County Assembly. Now, pursuant to Rule 8 of the Rules of Procedure, when considering the proposed removal of a governor in plenary, the Clerk of the Senate furnished each party with the documentation filed by the other party in accordance with Rule 6 and 7 of the Rules of Procedure. Now, Honorable Senators, ladies and gentlemen, the hearing program, which has been appended in today's order paper, detailed the various activities in the hearing and determination of the matter and the time allocated to each activity. It will be crucial, therefore, that all the parties comply with the time allocated. The parties will be notified of the balance of time on each activity through the digital clocks mounted on the clerk's table. In summary, the program states that today, the Wednesday, 27th of August 2025, after we have dispensed with the preliminary matters, the charges against the governor shall be read. The governor will be given an opportunity to take a plea on each charge. This will be followed by an opening statement by the County Assembly and thereafter by the governor. After the conclusion of the opening statements, the presentation of the case of the County Assembly shall commence and shall not exceed 5 hours. At the sitting scheduled for tomorrow, Thursday, the 28th of August 2025, honorable senators will be given an opportunity to ask questions or seek clarifications from the County Assembly. Thereafter, the governor will have an opportunity to present his case before the Senate. The presentation shall also not exceed 5 hours. Honorable senators will also be given an opportunity to ask questions or seek clarifications from the governor. At the sitting scheduled for Friday, the 29th of August 2025, the closing statements by the parties will be made for a period not exceeding 1 hour each. The Senate shall then proceed to debate prior to voting on each of the charges. At this stage, a supplementary order paper will be issued to facilitate this debate. In accordance with Article 123 of the Constitution, the County Governments Act 2012, and Standing Order 86 of the Senate, the voting by the county delegations, the voting shall be by county delegations. The governor shall cease to hold office if a majority of the county delegations in the Senate vote to uphold any impeachment charge. If, however, the vote in the Senate fails to result in the removal of the governor, pursuant to Standing Order 87, the Speaker of the Senate shall notify the Speaker of the Kericho County Assembly accordingly. Honorable Senators, ladies and gentlemen, I now invite counsel for the County Assembly of Kericho to introduce the legal team of the County Assembly and the members of the County Assembly of Kericho representing the County Assembly by stating the full name and the designation of each person. Counsel for the County Assembly, you may now take to the floor. Good morning, Honorable Speaker. Good morning. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV. Icio nĩ mbica cia ndereti ya kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa ciikaro-inĩ cia Senate, maseneta marĩ hamwe thĩinĩ wa ĩrĩa ĩtagwo plenary kana gĩikaro gĩothe kĩa mbunge ya Senate magĩcirĩra makĩambĩka gũcirĩra ndereti ĩyo ya kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai ta ũrĩa kwendekithĩtio nĩ ndereti ĩrĩa ĩrĩga kũhetũkio nĩ mbunge ya kaunti ya Kericho ĩtemanĩtio nĩ MCA wa wodi ĩtagwo Sigowet mwena ũcio wa Kericho. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, na ũmũthĩ ta ũrĩa ngũkwĩrĩte tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ megiĩ gatiba ĩrĩa ĩrakinyanĩria mĩaka 15 ũmũthĩ, na president nĩ aranĩrĩire atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bũrũri wa gatiba kũririkana kana gũkinyanĩria gatiba, tũgĩcokia maitho na thutha na gũcokia kũracũria mbere tuone harĩa tumĩte na kũrĩa hihi twerekeire ndereti-inĩ ĩno ya gatiba. Rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia kũrĩa cikaro-inĩ gũkũ Nairobi kũrĩa ciũngano kana ikundi itiganĩte iria itetagĩra gatiba na itetagĩra ũkinyanĩria wa gatiba na mwathanĩre mwega igomanĩte gũcirĩra ũkinyanĩria wa gatiba bũrũri-inĩ na harĩa tũkinyĩte na hihi nĩ maũndũ marĩkũ na marĩkũ marona marĩ gatithio. Tũthikĩrĩrie na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe marĩa marathiĩ na mbere gĩikaro-inĩ kĩu. Nairobi. So I'll just read the speech directly, and kindly allow me. The Executive Director, Furahia Trust, Mr. Olive Waridi, representative of civil society present, distinguished panelists and guests, ladies and gentlemen, good morning. I'm greatly honored to join you today as we mark 15th year since the promulgation of the Constitution. The celebration, Katiba at 15, is not only a time for reflection, but also a moment for rededication of the values and promises the Constitution embodies. The theme of this year's commemoration, fidelity to the Constitution, securing full implementation, is both timely and compelling. It challenges us as citizens and duty bearers to look beyond the letter of the law and embrace the spirit of constitutionalism in all our undertaking. Ladies and gentlemen, when Kenya overwhelmingly adopted the Constitution in 2010, they entrusted us with the transformative vision, a democratic state founded on the rule of law, human rights, inclusivity, equity, and accountability. Over the past 15 years, we have made notable strides, strengthening institutions, expanding civil space, enhancing access to justice, and embedding a culture of rights and freedom that has redefined our governance landscape. But we must also acknowledge the unfinished business of implementation. Gaps remain in the area of socio-economic rights, devolution, leadership integrity, and the public accountability. For many Kenyans, the lived reality does not yet reflect the full promise of the Constitution. Fidelity in the Constitution means closing these gaps, turning aspiration into practice and text into tangible change in the people's lives. But we must also acknowledge, ladies and gentlemen, that the State Department for Justice under the Office of the Attorney General continues to play a central role in steering constitutional implementation. In this regard, we have undertaken two critical responsibilities, amongst many others that the State Department and the Office of the Attorney General has done. Auditing laws enacted pursuant to the Constitution. Over the past years, the department has conducted systemic review of legislation to ensure alignment with the Constitution, identifying inconsistencies and proposing necessary reforms to strengthen compliance, safeguard constitutional process, together with your efforts and contribution as civil society. Nationwide civic education and sensitization. We have rolled out civic education programs across all counties, bringing the constitutional closer to the people. These forums brings together opinion leaders, grassroots community, Nyumba Kumi structures, women leaders, elders, civil society, and national government administration officers at the sub-county levels. Through these engagements, we have empowered communities to understand their rights, obligation, and the tenets of the Constitution, fostering ownership and vigilance in the protection. These initiatives reflects our conviction that constitutionalism is not just about institution, but about the people, their awareness, their participation, and their capacity to hold duty bearers accountable. Distinguished guests, as we celebrate Katiba at 15, let us recommit ourselves to defending Constitution from erosion, from manipulation, from negligence. Let us Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV, tuthiete na mbere na tabarĩra ya uge waku. Ũmũthĩ tũkĩmũrĩka gatiba ĩgĩkinyanĩria mĩaka 15 ya gũkorwo ĩgĩtwatha, mĩaka 15 kuma mwaka wa 2010 rĩrĩa yekĩrirwo kĩrore harĩa kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park nĩ President Mwai Kibaki, president wa gatatũ mũtigaire Mwai Kibaki, hamwe na wa mũnene wa watho hĩndĩ ĩyo etagwo Amos Wako kana Amos Wako, agĩkĩra kĩrore harĩa na watho, gatiba ĩgĩtuĩka watho thutha wa kũhetũkio nĩ mũingĩ wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩnene, na rĩu nĩ ĩkinyĩtie mĩaka 15. Tũramũrĩka ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra na ũrĩa tũmĩrutithĩtie wĩra, kũrĩa tũbacĩtie na kũrĩa tũmĩagĩrithĩtie, kũrĩa tũrutĩte wĩra wega, na hihi onawe mwĩroreri no waranĩrie na ithuĩ, twĩre hihi we ũreciria atĩa, ũrona atĩa, nĩ atĩa tũmĩrutithĩtie wĩra, nĩ kũ tũbacĩtie, nĩ kũ tũthiĩte wega, nĩ kũ tũtirũkĩte. Ciũria icio ciothe tũgũkorwo tũgĩcicokia haha na ataramu. Tũrĩ na Joyce Wamahiũ. Joyce Wamahiũ nĩ mũtaramu wa mwathanĩre gũkũ bũrũri-inĩ. Ngatho cia mwanya, Madam Joyce, nĩ gũtuonera kamweke kwĩrotera rũcinĩ. Nĩ kwega mũno, Haron. Geithĩka thikũ nyingĩ. Nĩ kwega mũno. He andũ mekũnjĩrĩte atĩrĩrĩ, ndũkanjĩrĩrie kuga ũndũ ũtageithanĩtie mũciĩ wa Wainoro. No nyende kũrehe ngeithi ciakwa cia mwanya kuma itũra rĩothe rĩa Kinangop thĩinĩ wa Nyandarua County, kuma haha Magumu tũkindĩte ũguo Mwendandũ, Nyakĩo, itũra rĩa gwakwa Njabinĩ, ũthiĩte ũguo ũrorete njĩra ya engineer. Ngeithi cia kerĩ ci kuma itũra rĩtagwo rĩa Mũgũga haha ũguo Kĩambaa, nĩ athikĩrĩria a Harun nothe me mĩtambo-inĩ metereire kũigua ũrĩa katiba ya mĩaka 15 ĩtũkinyithĩtie. A mũico mũno nĩ atumia magũciarĩte Haron, metagwo wa CWA harĩa kanitha wa Catholic wa Mũgũga, manjĩra twarĩra Haruni maina ngeithi citũ. Ngũhoya no aciamũkĩra. Ndaciamũkĩra ciothe na mageithĩke mũno nao harĩa hothe marĩ. Nĩguo, nĩguo. Tũmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũgĩtũnyitĩrĩra na gũkorwo marĩ itugĩ citũ mwena ũcio. Tũkũnyite ũgeni mũno rũcinĩ rũrũ tũkĩmũrĩka gatiba ya bũrũri ũrĩa tũkoretwo tũkĩmĩrutithia wĩra nĩ mĩaka 15. Ngwĩraga mwĩroreri, mĩaka 15, mwana wĩna mĩaka 15 rĩ, e form 2 hau ũguo. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Ũguo nĩ mũndũ ũramenya ĩrĩa onete ĩyo, nĩ mũndũ ũramenya nĩ nakũ. O mĩaka ĩngĩ igana ũna rĩ, egũkorwo nginya na kĩbandĩ. Nĩguo, nĩguo. Gatiba ya bũrũri thabarĩ ĩyo mĩaka 15, Madam Joyce, ĩkoretwo ĩhana atĩa? Ona mbere ya tũkinyĩte mĩaka 15 rĩ, thabarĩ ĩno ndĩanjĩrĩirie mĩaka ĩta 15 mĩthiru. Thabarĩ ĩno yanjĩrĩirie way back kuma nĩ tuge mwaka mwega biũ wa 1992. Aingĩ matiakĩrĩ aciare kana ona aingĩ nĩ mararirikana rĩrĩa kwarĩ na haro na mbĩtĩka nene mũno ya atongoria moĩkaine thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ makĩrũĩrĩra gũcenjio gwa katiba. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ gwakoragwo na wathani wa kĩama kĩmwe ũrĩa wetagwo wa Koigi, na hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ Koigi Oterwo. Koigi Oterwo, na nĩguo andũ makoreire wathani wa Moi. Ona ithuĩ rĩu twakoreire wathani ũcio wa Moi, na thĩinĩ wa wathani ũcio wa Moi rĩ, ona mũno kĩrĩa gĩachangĩire ngahĩha ĩno yothe rĩ, njiguaga kwĩ hĩndĩ kwarĩ na gĩthurano kĩarĩ Nakuru na andũ makĩrwo mabange raini. Mabanga raini, Harũni rĩ, karaini karĩa karĩ na andũ arĩa anini nĩko gacindire, ti karĩa karĩ na andũ arĩa Nĩ aingĩ. Karĩa getagwo ka mũlolongo. Ka mũrorongo. Anga 89 na hau. I think 89 kana 88. Ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ mawoni ma mũingĩ timo maratiĩrwo ma nani, mawoni marathikĩrĩrio ma mũndũ ũrĩa ũrenda ũndũ ũrĩa ũrenda ũhingĩke. Koguo andũ manjĩrĩirie wĩra ũcio, nditi ĩno ya katiba ĩno njerũ kuma mĩaka ĩyo ya tene. Nĩ tũraririkana mũndũ ũmwe biũ biũ tũĩ, Koigi wa Mwĩrĩ, ũrĩa kanua ka andũ, andũ matirigagwo nĩ ndeto cia Koigi wa Mwĩrĩ. Mbara ĩyo yarĩ nene mũno ya mũthuri wetagwo Mativa, the late Mativa, na andũ arĩa othe magĩthiaga kamũkũnji. Koguo mbara ĩno ya katiba ya thabarĩ ĩno twĩnayo ũmũthĩ ya mĩaka 15 yanjĩrĩirie tene. Thĩinĩ wa andũ arĩa aingĩ mũno makoretwo makĩnyitĩrĩra ũhoro ũyũ nginya ona kanitha, institutions nyingĩ mũno nĩ cikoretwo ciĩ thĩinĩ wa gathabarĩ gaka. Koguo gũcaria katiba go celebration ĩyo mũthĩ tũgĩ celebrate mĩaka 15, tũraririkana andũ aingĩ mũno arĩa macontributĩte thĩinĩ wa kũrehe gĩtũmi kĩrĩa tũkoretwo twĩ haha, that nĩ gũkoretwo kanitha. Tũngĩrora kanitha wa Catholic kũrĩa niĩ thomaga, nĩ twarĩ na the late Raphael Ndingi Mwananzeki, hĩndĩ ĩyo arĩ bishop wa Nakuru. Ũhoro wa ũhinyĩrĩria wa mũingĩ nĩ awaragĩrĩria mũno. Kanitha wa ACK nĩ warĩ na Bishop Muge. Alexander Muge. Alexander Muge, ũrĩa acokire agĩtĩrwo harĩa ũguo njĩra ya gũthiĩ Gĩthumo, na nĩ erĩtwo ndũkagĩre njĩra ĩyo, na agĩcoka agĩkĩgĩra ĩyo, agĩcoka agĩtwo. Kanitha wa PCA nĩ warĩ na Reverend Njoya, Timothy Njoya, na nĩ tũraririkana mbara twĩroreire Njoya akĩhũrwo in 1997. Koguo gathabarĩ gaka rĩ gakoretwo geka kanyitĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno na andũ magatwarana nĩgetha rĩu tũke haha tũrĩ. Nĩ kwarĩ na andũ arĩa magĩikarĩte, andũ ta Mativa a Kĩbakĩ, na makiuga andũ nĩ magĩũkaga na maũndũ mao. Ciugo cia mbere cia Kĩbakĩ before tũkinyĩte mwaka wa 2002, nĩ auga we angĩkaheo kanya athane bũrũri ũyũ thikũ ciake 100, nĩ akarehe katiba njerũ. 2002 Kĩbakĩ nĩ aingĩrie thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri ũyũ. No aingĩra, Haron, nĩ tũririkanaga ũrĩa kwarĩ, nĩ kwarĩ na ngucanio ĩrĩa yarĩ na Raila, akiuga ndekwenda kũheo kanya thĩinĩ wa thirikari ĩno. Mahoya ma Kĩbakĩ matiahingire nĩ tondũ nĩ kwagĩire na ngucanio yarĩ nene mũno thĩinĩ wa thirikari yake na Raila. Na fast forward ĩgĩkinya 2009, Kĩbakĩ nĩ ahotete rĩu gũkorwo acokanĩrĩirie mbara ĩno yothe nĩgetha 2010, mweri 27 wenana 2010, wĩra Mũthenya ta wa ũmũthĩ. Mũthenya ta wa ũmũthĩ, wĩra ũcio wothe nĩ ũhotetwo gũcompoundwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, the new constitution. Koguo tũra celebrate gathabarĩ kangĩ ka mbere ĩyo nĩgetha Kenyans mamenye atĩ ũhoro ũcio wa gũthondeka katiba njerũ nduokire na rita rĩmwe, na nĩ warĩ na ngucanio yarĩ nene mũno. Nĩ Ingĩ tũraririkana cietagwo anga Bomas nĩ gwakoragwo na draft, anga Bomas draft, nĩ warĩ na IPPG, gũtirĩ gũtarĩ na mũndũ ũtendaga gũkorwo agĩkĩra atĩ ikinya rĩake na footprint ciake ciĩ thĩinĩ wa katiba ĩno njerũ. Koguo hakwa mũthĩ event tũgĩ celebrate ũhoro wa katiba ĩno njerũ, niĩ hakwa ingĩenda gũcokeria ngatho andũ arĩa othe marũĩrĩire ũhoro ũyũ wa katiba ĩno njerũ nĩgetha ĩkĩrwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, tondũ wathani ũrĩa warĩ ho mbere na wathani ũyũ twĩnaguo ũmũthĩ hena tofauti nene mũno, na hena thabarĩ nene mũno andũ makinyũkithĩtie, na nĩyo ũmũthĩ ũguo tũrageria gũ celebrate. Koguo mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa Kenya aririkane atĩ tũgĩ celebrate mĩaka 15, gathabarĩ gaka gakoretwo ge kanene mũno, na arĩa othe mathire na arĩa mekuo, mũndũ ta Koigi wa Mwere o harĩa arĩ Naikuru, aririkane Kenya nĩ tũmũcokagĩria ngatho marĩ na andũ ta Njoya nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa marutire nene mũno nĩgetha makinya mao tũmone thĩinĩ wa katiba ĩno njerũ. Thank you. Ngatho cia mwanya, Madam Joyce, nĩ ũndũ nginya wa gũgĩtũcokia na thutha makinya macio tũgathiĩ na mbere gũtaũkĩrwo, onokorwo mahinda no maragĩtũhatĩka watarĩria na njĩra nguhĩ. Nĩ gũtũcokia thutha makinya macio tũmenye kũrĩa tumĩte, tondũ ona arutwo a history na ataaramu a history maugaga ũtangĩmenya kũrĩa umĩte ndũngĩmenya kũrĩa Kũrĩa ũthiĩte. Ũrathiĩ. Ũguo no nginya nĩ weka wega nĩ gũtũcokia thutha makinya macio. No rĩu nĩ twegĩra na gatiba, tukĩmĩkĩra kĩrore harĩa Uhuru Park. Mũthenya ũcio ndirikanaga he handũ ndarutaga wĩra, no mũthenya ũcio kwarĩ national holiday, na nĩ ndaheirwo rũtha na ngĩthiĩ Uhuru Park. Ndarĩ handũ mũtĩ igũrũ we Uhuru Park ngĩrorera kũrĩa thĩ. Mwĩhoko ũrĩa warĩ bũrũri ũyũ warĩ mũnene mũno mũno mũno, atĩ nĩ twagĩa na kĩanjĩrĩria kĩerũ, rĩu nĩ ũthiũ mwerũ wa bũrũri, tũkĩganwo Kenya na thĩ handũ ya rũma Nĩguo nĩguo. atĩ twĩna one of the most, na gĩthũngũ maugaga, one of the most progressive constitution Nĩguo nĩguo nĩguo. Ĩna bills of rights, ĩna kĩ. Ta tũtarĩrie na njĩra ya matemo maũndũ marĩa gatiba ĩno yatũhete, na maingĩ mamo matiarĩ gatiba-inĩ ĩrĩa ngũrũ. Thank you. Wauga wandirikania nani handũ ndarĩ. Uhuru Park muthenya ucio andu mationanaga. Njoroge. Yes. Haron, sorry. Andũ manjĩtie kuma mĩena yerĩ ya barabara ya Ngong Road na ya Kenyatta Avenue, magacoka magathiĩ harĩa ũguo rũgongo, harĩa ũguo he Afya Center, na andũ mahambe Afya House. Afya House. Na andũ mahambĩte nginya mĩtĩ igũrũ nĩgetha we wĩ witness kĩndũ gĩkĩ gĩtarĩ kĩiguĩka thĩinĩ wa Africa, tondũ katiba ĩno nĩyo ya mbere thĩinĩ wa Africa. Ona still, fast forward mĩaka 15, gũtirĩ bũrũri wa Africa ũgeretie gũthondeka document ĩno twĩnayo. Koguo yarĩ ikinyũkia rĩarĩ mwega mũno. Nĩkĩ gĩkĩ kĩaragĩrĩrio na nĩkĩ gĩkĩ ithuothe twathiĩte kwĩrorera? Ibuku rĩrĩ nĩ rĩkoragwo na rĩ nĩ inini na nĩ ihũthũ mũno, ti iritũ. He kĩndũ kĩmwe tu andũ mendaga kwĩririkania, I mean, kĩarehirwo, devolution. Devolution nĩ kuga atĩa? Devolution nĩ gũikũrũkia wathani kuma wathani ũrĩa warĩ wa tene, tondũ wathani wa tene warĩ wathani wakoragwo Nairobi, nĩ tuge tuwĩte wakoragwo Nairobi, na gũtiarĩ kũndũ kũngĩ andũ, Njoroge, ma, I mean, Haron, mathiaga mokaga gũkũ Nairobi. Kĩndũ gĩothe wendaga wagĩraga gũkũ Nairobi. Koguo devolution yokire kũ make sure nginya Wanjikũ wa Turukana nĩ akinyĩrwo nĩ Nairobi. Hau arĩ services iria ciothe ciagĩragwo gũkũ ta Nairobi, ndirikanaga kĩndũ ta birth certificate andũ magĩraga Nairobi. Koguo devolution ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa katiba gaka rĩ, nĩ decentralizire, nĩ aikũrũkirie wathani kuma igũrũ, the national government, ĩgĩikũrũkia ĩgĩkiriĩti tũnyũmba 70, 47, 47 counties. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, wathani wa ũyũ wa national government nĩ waikũrũkio thĩinĩ wa counties 47, na transition government ĩrĩa yarĩ kuo yatongoretio nĩ mũthuri mũrata witũ ũkoragwo haha Thĩka, nĩ mahotete kũ name counties icio ciothe. Twanjĩrĩirie na Mombatha 001, tũkarĩkia na Nairobi 047. Koguo devolution nĩ yokire nĩgetha ikũrũkie, ĩrehe services cikorwo ciĩ hakuhĩ mũno na Wanjikũ, na gũtirĩ kwaiguĩka ũndũ ũngĩ. Ĩkĩrehe kĩndũ twĩtaga local governments, na andũ makanyitanagĩra na thirikari ĩno. Koguo thĩinĩ wa katiba ĩno njerũ rĩ, nĩ yarehire devolution, na ĩyo nĩ kĩndũ andũ matoĩ. Kũndũ kũrĩa gũtakinyĩrĩkaga gũkĩhingũka, kũndũ kũrĩa gũtarĩ na barabara gũkĩhingũka, kũndũ kũrĩa gũtarĩ na ũhoro wa macukuru, maũndũ maingĩ mũno nĩ mahotire gũkinyũkia. Kĩndũ gĩa kerĩ kĩekĩrirwo thĩinĩ wa katiba ĩno njerũ nĩ Bill of Rights. Hĩndĩ ya wathani ũrĩa ũteragwo, Haron, kwarĩ kũhiũ mũno, nĩ tondũ ndũngĩoririe kĩũria. Na nĩ tũraririkana andũ aingĩ mũno nĩ matwĩraga ũrĩa matwaragwo Nyayo House na ũkaigwo thĩinĩ wa rumu ĩkĩrĩtwo maĩ, maĩ gũgũkinya igũrũ rĩa njohero, incommunicado, ũkaigwo handũ ũtaroneka. Ibuku rĩrĩ, katiba ĩno njerũ, rĩrĩa yokire rĩ, nĩ yokire ĩgĩthathaũra ũhoro wa right ya Haron na ũhoro ya right ya Wamahiũ, atĩ Haron ena rũtha rwa maũndũ maingĩ mũno, tondũ article 4, article 4 ya katiba ĩno nĩ ĩhingũrĩte, nĩ nenehetie mũno the Bill of Rights na warie mũno. Bill of Rights ĩroka kũhutia maũndũ marĩa marahutia Wanjikũ, the fundamental rights, ũhoro wa kũnyitwo, ũhoro wa wĩyathi waku, ũhoro wa kwaria, to tene ndũngĩaririe, ũmũthĩ rĩu nĩ ũkũhota kwaria. Ũhoro wa kũnyitwo, nĩ wanyitagwo na andũ matikũmenya nĩ kũ ũratwarwo, ũmũthĩ ũkĩnyitwo nĩ ũramenyeka nĩ kũ ũratwarwo. Ũhoro wa protection, right yaku we Haron ĩgitĩrwo. Thĩinĩ wa Bill of Rights nĩ yokire ĩkĩhe, ĩgĩatatũra, ĩkahe kĩndũ ta article 37 ĩrĩa ĩrakwĩra ĩhĩ, okorwo Haroni nĩ ũraigua nĩ ũrarakara nĩ wa mahiũ, he notithi borithi nĩgetha wĩre borithi, niĩ nĩ ndakarĩte nĩ wa mahiũ nĩ ũndũ wa ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. To tene no mũhaka ũngĩahoire rũtha no heo rũtha, ũmũthĩ kĩrĩa ũreka nĩ kũ notify, ũra notify. Koguo Bill of Right nĩ yokire ĩkĩhe protection Wanjikũ, ĩkĩcoka ĩkĩmwĩra your fundamental rights, right ciaku ciothe nyingĩ iria citũrĩte cirangĩrĩirio thĩ, tuoka gũcioya igũrũ tũciĩkĩre thĩinĩ wa ibuku, nĩ tondũ tene gũtiarĩ handũ itiandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku. Koguo Bill of Right nĩ ciokire cigĩkĩrwo thĩinĩ wa ibuku, na Wanjikũ akerwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe ũraigua wĩna bata nakĩo rĩ, ĩra Thirikari article 35 ĩrĩa ĩyo twĩnayo ya constitution ĩno nĩ ĩratwĩra atĩrĩrĩ, Haron, kĩrĩa ũrenda, wenda list ya thibitarĩ iria irarĩhagwo SHA, article 35, thiĩ ũhe notithi CS wa health, thiĩ ũmwĩre ndĩrenda ũhe gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, na nĩ egũkũhe. Koguo tene ndũngĩoririe kĩũria, ũmũthĩ nĩ ũkũhota kũũria. Tene gũtiarĩ issue ya judicial independence. Wĩyathi. Magoti marĩ mangĩ matiaragĩrio. Nĩ ũririkanaga he mũndũ twetaga Bernard Chunga, mwathani harĩa arĩ, mwathani akĩmũhurũkie wega. Na kwĩ hĩndĩ Bernard Chunga atwĩrire andũ gũitwo ũtukũ thaa 6 cia ũtukũ. Andũ moragia atĩrĩ, igoti rĩrĩ rĩikarirwo thĩ rĩ nĩ tondũ gũtiarĩ na systems cia magoti. Koguo rĩrĩa yokire, rĩrĩa katiba ĩno njerũ yokire, nĩ yokire rĩu ĩkĩrehe system njerũ. Igoti rĩkĩheo Judicial Service Commission ĩkũmera rutai wĩra ũũ no ũũ no ũũ no ũũ na mĩtaratara. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno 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 mũno, Haron, marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa katiba njerũ ĩrĩa tũra celebrate ũmũthĩ. Kĩrĩa tũngiuga ithuĩ nĩ tũrahota gwĩtũgĩra na gũ celebrate nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe makoretwo na nĩ maingĩ mũno. Andũ nĩ mekwenda, na tondũ kabuku gaka ti karitũ, nĩ kahũthire mũno, andũ mekwenda rĩu maikare makĩririkanagia thabarĩ ĩno rĩ tũkoretwo tũkinyĩte ha. Nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ, katiba ĩno njerũ ona yoka twaheo devolution ya tũrehera, nĩ yacokire ĩgĩtwĩra thĩinĩ wa devolution rĩ, mawatho marĩkũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩathana thĩinĩ wa devolution. The County Government Act ĩrauga atĩa? County Government Act nĩ ĩratwĩkĩria twĩtĩkĩre tũkorwo wĩna andũ ta ma MCAs. Wĩra wa MCAs tũkerwo nĩ ũrĩkũ? Nĩ oke arore wĩra wa governor, oke aikũrũkie again ũtungata wa national government awĩikũrũkie thĩinĩ wa icagi-inĩ. Koguo maũndũ nĩ maingĩ mũno. Nä gä thathaura maå ndå na njä ra hũthũ mũno. Na njĩra nyingĩ mũno. Ĩ, nĩgetha andũ mahote gũtaũkĩrwo. Na he mũndũ ũretwo rĩrĩ kũrĩa YouTube, mwĩroreri wa Inoro TV twĩ ĩmwe kwa ĩmwe. He mũndũ ũretwo Mary Gĩtaka arauga, "Joyce is a wonderful and enlightened woman. Mwambie aanguke mashinani aelimishe Wanjiku civic education." Gatiba ĩyo wauga nĩ hũthũ, mũingĩ nĩ ũrabatara gũthomithio kũrĩa matũra-inĩ nĩgetha onaguo ũgakĩmenya tũkinyĩte hana, nginyĩte hana, wĩyathi wakwa ũkinyĩte hana. Joyce, thabarĩ ĩyo yothe rĩ, na maũndũ macio mothe maheanĩtwo rĩ, reke tũrore o mamwe ma macio wagweta. Na nĩ njũĩ gũkĩrĩ na maingĩ, kũrĩ na chapter 6 ĩrĩa yarĩrĩirie ũhoro wa Integrity, mũtugo wa atongoria na, na mũingĩ na arĩa marĩ wathani-inĩ, na maũndũ nginyagia ma corruption na kĩ maũndũ ma mwathanĩre, governance. He chapter ĩkĩarĩrĩirie ũhoro wa ũrĩa rũhonge rwa magoti rũbatiĩ kũ behave, rwa mbunge rũbatiĩ, rũhonge rwa wathani, maũndũ macio mothe. No nĩ yanjĩrĩirie na kuga ũrĩa mũingĩ wa bũrũri ũyũ wĩna hinya. Mahinya mothe ma bũrũri ũyũ nĩ ma mũingĩ. Manetwo Wanjikũ. Manengeretwo Wanjikũ, no atongoria aitũ twamathura nĩ kũmathukĩra tũmathukagĩra hinya ũcio. Noguo noguo. Na tondũ kau nĩko gapati ka mbere, tiga kwamba gwĩtĩkĩra Ngai nĩwe mũtongoria wa bũrũri ũyũ rĩ, mũingĩ nĩ ũrona ta ũtaũkĩirwo atĩ nĩguo wĩna hinya kũringana na gatiba? Tũngĩiganania, tũngiuga mũingĩ andũ 10 rĩ, andũ nĩ 7 nĩ moĩ. Last year, Haron, 2024, nĩ tuonire finance bill ndĩathire through. Yagire gũthiĩ through nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tondũ mũingĩ nĩ ũthomithĩtio na nĩ ũmenyete na nĩ ũthomete katiba ĩno, ũkamenya wagĩrĩirwo nĩ kũria kĩũria gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, na wagĩrĩirwo nĩ ũcokerio na time frame ĩno, na wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo andũ 3 thĩinĩ wa andũ 10 rĩ, nĩo pengine matakũhota gũtaũkwo nĩ ũndũ wa rights ciao. No andũ arĩa aingĩ, Harũni, ũmũthĩ ona haha twĩho ũmũthĩ, andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa maramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Finance bill ya 2025 ĩrarehire gũkorwo ĩna ngahĩha nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tondũ mũingĩ rĩu nĩ ũrahotire kwaranĩria na constitutional bodies iria cigĩrĩirwo metha igũrũ. Nigetha maundu mao makorwo magithie wega. Koguo muingi wa muthi ri onokorwo nukwenda guikara ugithomithagio ucuru wiragwo haro ni wenda ugaikara ukiurugagwo nigetha ugatuika ucuru. Wanjiku ni ekwenda ikare akiririkanagio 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 nui ni undu wake. Twina atongoria marenda kunyua ndawa ya kuriganirwo. Ni maramenya no ni marenda kunyua ndawa ya kuriganirwo. Riria turai na devolution conference ino irari Homa Bay. Kaunti igiri Haron. Yes. Employees a kaunti igiri mari barabara. Kaunti ya Machakos na kaunti ya Kirinyaga. Employees a ministry ya health thiini wa Kirinyaga na Machakos mari barabara. Na undu uria wari wathoni muno muthenya ucio wa devolution conference tuonire arwaru a thibitari ya Machakos makirutwo ward makirwo mainuke. Yet health ni devolved ni ikurukirie thiini wa matura. Andu aya atongoria niki kiratuma mage gutia watho. Hau niho riu Wanjiku agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩũria. Na kiu nikio kiuria kingi kia riri kigie riri devolution. Yes. Ni iheanĩtwo nĩ gatiba na ĩgakĩarĩrĩrio nginya mũbangĩre wayo harĩa ĩtagwo atĩa gĩcunjĩ icunjĩ ici irutithagia gatiba wĩra. Schedule 4. Schedule 4. Gatiba maũndũ ma devolution me schedule 4. Yes. Kaunti-inĩ rĩ nĩ ũrona ta tũrathiĩ wega mĩaka ĩyo kaunti rĩu ciĩna mĩaka 12 12 ũguo 13 hau. Tau ciakĩanjĩrĩirie 2013. Noguo. Nĩ ũrona ta tũrathiĩ wega kũrĩa kaunti-inĩ mũrutĩre wa wĩra kũhana atĩa kũrĩa kaunti-inĩ gatiba ĩno ĩgĩtũtongoria mĩaka ĩyo 13 ya thirikari cia kaunti? Thĩinĩ wa mĩaka ĩyo Harũni rĩ kwĩna ũritũ. Mũndũ ũrĩa ũhetwo wĩra wa gũkũrorera wĩra wa kaunti nĩ MCA. Akerwo eke atĩa? Eke oversighting. Arore uria wira urathie na mbere. Ira turokirire twina rugano rwa kaunti ya Nairobi. MCAs makiuga marenda kuhagura uria wi giti-ini. Governor Sakaja. Governor Sakaja marenda kumuhagura ni undu wake. Marenda kumuhagura makiuga ni tondu uria agirwo ni gukorwo agika tiguo areka. Woria wega niki kiragiria wira urutike? Poor oversighting. Tũngĩcoka thĩinĩ wa devolution ĩno tũra celebrate mĩaka 15 yayo. Ndĩheanĩte njĩra njarie ya mĩhaka ya oversighting. Ĩkauga no mwĩke oversight no ĩgakira. Yakira rĩ ĩkera Wanjikũ either Wanjikũ hana we ũngĩrakara Harũni uge kaunti ya kaunti ĩmwe ĩtagwo ABCD ndĩaruta wĩra mwega. Ũnganie signature. 1/3 ya signatures iria ciaingĩrire gavana ũyũ nigetha ũtware kwa ABC nigetha mathiĩ mamwarĩrie nigetha mamũhagũre. Kana MCAs mauge wĩra wake ndũrauma wĩra ndararuta wĩra wega mũno marehe namba njiganu ya MCAs nigetha mamũhagũre. Thĩna ũrĩa mũnene mũno wa county service ũrokĩra thĩna wa oversighting. Kuria governor arahota gu compromise na njuge nyanĩrĩire kuria governor arahota kuhenia MCAs nigetha mahinge Wanjikũ maitho kuu niko kwĩna ũgwati. Mabarabara ũmũthĩ niĩ ngwenda kwarĩria barabara cia gwitũ. Barabara cia gwitũ Nyandarũa nĩ barabara njũru mũno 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 na yeti twĩna MCAs. Saturday ĩrĩa ĩngĩ handũ twĩtaga Njororoko twarĩ ngathĩti-inĩ Haron tugikuwa mwiri na itinga. Ona twambite kumukua kwa Inoro TV mwari kwa yes ii twina Simon Ngure ii kundu kwari mathiko kundu gwitagwo Kamburu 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 ni njoro ni njororo mwiri wakuirwo na itinga. Itinga rigicoka rigituika rigithuka andu mekirire mwiri mugongo. Miaka 15 tukiaririria uhoro wa devolution kwina counties umuthi itirĩ na barabara. Yet mbeca o mwaka o mwaka o mwaka. The CRA nĩ ĩragaya 15% ya GDP ĩkanengera counties. Koguo counties ũkona nĩ ĩraneo nĩ tuge bilioni 10 na county yakwa ĩkaneo bilioni, county yakwa ya Nyandarua ĩkaneo bilioni 7. Thĩinĩ wa bilioni 7 rĩ ona gũita maramu Harũni Oversighting nĩyo ĩna thĩna harĩa governor anyitanĩra na MCAs nĩgetha mahotomie service delivery. Kũu nĩkuo kwĩna thĩna. Devolution, katiba ĩno yarĩ njega, mwandĩki wa katiba ĩno arĩ mwega, meciria ma mwandĩki marĩ mega. Arĩa maneo wĩra ũyũ maũrute nĩo marathũkia, Haron. Ta rĩu kũu tũkuga Machakos, arĩa marutagwo wodi, we wĩ devolution conference ũhana governor wa Machakos, ũkiuga devolution nĩ ũrĩa ĩraruta wĩra, no gwaku employees marauga ndũ ũramarĩha mĩcara. Nĩ kaunti ici cigana ũmũthĩ twĩ nacio iria itarĩ ciĩna salary arrears, Haron? Nĩ nyingĩ mũno, ndikwenda kũgweta. Na ndĩraiguire gavana Kang'ata auga atĩrĩrĩ wa Murang'a, kiumia kĩu kĩrathirire, kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩguo kũrarĩ na devolution conference kũrĩa Homa Bay. Ngĩigua makĩaria na mwandĩki witũ Kate Muthoni, auga atĩrĩrĩ atĩ matihetwo mbeca cia mĩeri 3. So rĩu kĩrĩa kĩroneka nĩ kwamba kũrĩha andũ mĩcara, na ti othe marona mĩcara, tondũ rĩu kĩrĩa marongania kaunti-inĩ rĩ, own source revenue, nĩcio irathiĩ kũruta wĩra ũcio. Hau nĩ ũrona nĩ ũkuona ta tũtwarithĩtie devolution ĩrĩa ĩbatiĩ, tũkĩmũrĩka, ona tũkĩmũrĩkaga ma MCA, tũkĩmũrĩkaga magavana, itemi rĩa thirikari nene harĩ gũkinyanĩria ũtongoria wa devolution kana mwathanĩre wa devolution naguo hau hahana atĩa? Hena andũ aingĩ mũno marageria kũgucia kũgiria katiba ĩno ĩrute wĩra. Wa mbere, nĩ tũcoke thĩinĩ wa devolved government, thĩinĩ wa counties, makerwo nĩ Auditor General ndũkarĩhe mĩcara mĩingĩ kũrĩ andũ a wĩra, o magakorwo mena ghost workers. Ndikwenda kuga Irũngũ Kang'ata, no kwĩna governors aingĩ mũno mbeca iria maraneo marathiĩ kũnengera andũ a wĩra, ghost workers. Twambe tuige hau hanini kando. Turonire last week but one, Harun, na mũgĩkaba inyuĩ IG, Inspector General wa borithi, agĩtio payroll. Gwathire atĩa? Akarega nayo. Aregana nayo nĩ ũndũ wa kĩ? Tũtige gũcokia, ena gĩtũmi gĩa kũregana, tondũ ũngĩgĩkĩũrio wĩna aruti igana rĩu mũno, tũngĩũrio tũrĩ andũ igana, tũrona tũrĩ andũ igana, werwo Harũni tũhe andũ arĩa wĩna, uge ndũgũtũhe rĩ, ũraga gũkĩheana nĩ ũndũ wa kĩ? Koguo prayers are the county, I mean, prayers thĩinĩ wa county government onao nĩ marahotomia. Onao nĩ marahotomia, magakorwo mena bills, magakorwo mena ghost workers mararĩha nĩgetha mbeca cia nyingĩ iria maraneo nĩ CRA itikarutithie wĩra. Two, national government, thirikari nene nĩ ĩra ndirĩ mbeca ici mũno, iria cikwagĩrĩrwo nĩ gũkorwo ikĩrekererio mweri wa twĩ mweri wa wenana ndagĩka ĩno, ũkona mena aria cia nĩ tuge mweri wa wetano. Kaunti cigakorwo ciĩna ũritũ mũno thĩinĩ wa kũperform, thĩinĩ wa even nginya mĩcara. Kwĩna counties tũtekũname haha mena salary arrears ya mĩeri 9, na andũ acio nĩ mokĩraga wĩra magathiĩ, I mean, mokĩra rũcinĩ makauga mathiĩ wĩra. Service delivery ya andũ aya ĩrahana atĩa angĩgĩkorwo ndũrĩ na ndũrarĩhwo mũcara, Harũni rĩ, angĩkorwo ndũrerwo thiĩ, ũka ona ndũrauma, ndũrauma gwaku nĩgetha ũthiĩ wĩra rĩ, ũgũthiĩ kũruta wĩra atĩa? Ira nĩ tũronire haro ĩrarĩ nene mũno ya Mũthomi Njũkĩ. Mũthomi Njũkĩ nĩwe chair wa thĩinĩ wa Council of Governors. Mũthomi Njũkĩ nĩwe chair wa health devolution. CS wa health akauga maincorporate andũ a wĩra a health ya UHC mekĩrwo thĩinĩ wa payroll ya kĩrĩa ya, ya county. Ya county. Mũthomi Njũkĩ ira araugire atĩ ndekũmoya, yet twĩna andũ aingĩ mũno marara raini-inĩ nene mũno thĩinĩ wa mathibitarĩ, Haron, magĩcaria service. No magavana maretetera makauga atĩrĩrĩ, maraga kũmoya tondũ matihetwo mbeca cia kũmoya na magĩka budget, tondũ budget ĩgĩbangagwo na overheads, gũgatuĩka matiaheirwo mbeca cia kuoya andũ acio. Rĩu kĩrĩa ona marauga, tondũ nĩ ndĩronire gavana akiuga ũguo rĩ, marauga atĩrĩrĩ, tũnengerwo, tũtirarega andũ aya tũmoe, no nao nĩ moke na kĩgĩna, ministry nĩ tũnengere kĩgĩna kĩa kĩao. Kĩao. Hau ngwĩciria mena a fair point. E, no, tukiuma ũhoro ũcio wa devolution, na ngwĩciria tũkwamba tũikĩrie hanini, nĩguo maciara njĩra twambe tũhiũke kũrĩa Molo. Twambe tũigue uge wa aikari a Moro igũrũ rĩgiĩ ũkinyanĩria wa gatiba, mĩaka 15 ĩrĩa gatiba ĩkoretwo ĩgĩtũtongoria. Nĩ tũgũcokereria na Joyce, Madam Joyce, nĩ tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ wĩyathi wa honge cia thirikari, makĩria rũhonge rwa magoti. Twamba twauma twaranĩria na mwandĩki witũ Kim Joe akĩaranĩria na aikari a Moro, tũigue uge wa aikari acio a Moro. Nĩ ngatho studio, na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya ũrĩa tũrahingia mĩaka 15 kuma kũhetũkio gatiba ĩrĩa tũkĩmĩtaga njerũ ya mwaka wa 2010. Na ũmũthĩ ngwenda kwaranĩria na aikari itegũte mahinda njigue hihi gatiba muoroto wayo nĩ ũhingĩte na kana nĩ maraigua he maũndũ mogometio. Ngĩambĩrĩria nawe tu, wakĩrĩ ho gatiba ĩno ĩgĩkĩhetũkio na warĩ ũtongoria-inĩ, hihi rĩ muoroto wa gatiba ĩno nĩ ũrona ta ũhingĩtio? Marĩtwa makwa nĩ Njenga Matendo. Hĩndĩ ĩrĩa katiba ĩyo yahĩtũkirio ndarĩ ũtongoria-inĩ, na muoroto ũrĩa twarĩ naguo nĩ wa kũruta aikari a Kenya ũkombo-inĩ. Kĩeha kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ atĩ katiba ĩyo ndĩkinyanĩirio, na ũrĩa ĩkĩtwo nĩ gũteanĩrio teanĩirio o hakuhĩ ĩ yothe, nĩ ũndũ ona maũndũ mamwe marĩa tũrona nĩ maronania wega kũna atĩ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ ona matirĩ na wendi wa gũkinyanĩria katiba ĩno. Amwe ao ona marĩ mwena wa ũregani, na nĩkĩo matarakinyanĩria katiba ĩyo ta ũrĩa matanya maitũ ta wa Kenya matariĩ. Nĩ ngatho. Reke njaranĩrie nawe, ndona wĩkĩrĩte gakũbia ka mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ. Hihi rĩ gatiba ĩno nĩ ũraigua ta ĩrahutia ihoto cia andũ, na kana he maũndũ ũraigua matarathiĩ wega? Kwĩna maũndũ nĩ ta mothe matathiĩte wega. Ha marĩtwa njĩtagwo Nyox, mũikari wa Moro. Ingiuga ũhoro wa kuga atĩ nĩ tũgũ celebrate katiba rĩ, nĩ ingiuga nĩ irony nene mũno, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa gũ celebrate thaa ici. Mũndũ ona angĩandĩka Twitter kana apost kĩndũ WhatsApp rĩ, nĩ kũnyitwo aranyitwo, tondũ nĩ ta speech of freedom of speech rĩ, nĩ ta ĩthiĩte ĩgatuo nĩ ta mahĩtia. Ũngĩkorwo ũgĩtwĩra hihi rĩ, we muoroto wa gatiba ĩno kũhetũkio nĩ ũrona ta warĩ ta ũkinyanĩirio, na he maũndũ ũngĩkũngũĩra gatiba-inĩ ĩno? Wa mbere njuge njĩtagwo George Kariuki, na njuge gatiba ĩno rĩrĩa yakorirwo inaugurated nĩ the late His Excellency Mwai Kibaki, nĩ twakũngũire mũno tũgĩciragia rĩu maũndũ nĩ magĩrĩra kũringana na ũrĩa gatiba ĩno yathondeketwo, atĩ nĩ tũrĩkoragwo na maũhoto ma kĩũmũndũ, nĩ tũrĩkoragwo na maũndũ ma two third gender, nĩ tũrĩkoragwo na good andũ arĩa mararũgamĩrĩra andũ ta arĩa mena disability na atumia. Na ũngĩrora thaa ici ũrĩa kũhana nĩ atĩ tũtirĩ twakinyanĩra two third gender rule, tũtirĩ twakorwo na good representative of people living with disability na arĩa angĩ arĩa make ngurubu iria citarĩ na andũ aingĩ. Na njoke njuge bado nĩ tũrona katiba ĩno o ũrĩa marathiĩ makĩmĩcenjagia kũringana na ũrĩa marenda. Ta rĩu ũngĩrora thaa ici nĩ matwarĩte mswada ũngĩ bunge wa privatization, ũrĩa nĩ kuga atĩ rĩu twauga nĩ kwendia okorwo nĩ parastatal citũ, to nginya atĩ ũhoro ũcio ũthiĩ bunge, no makorwo makĩhũra mũhũri. Rĩu nĩ matunyanire rĩu nginya mũhũri wothe wa nginya wa Attorney General ũkoragwo State House. Tũkona katiba ĩno nĩ marathiĩ o maramĩhũthĩra ũrĩa marenda, no ti ũrĩa mũingĩ wagĩrĩire. Nĩ ngatho. Nĩ ũndũ wa mahinda, reke ndirihe tu na MCA wa Moro. Hihi Mũheco, ũkĩrora gatiba ĩno ya mwaka wa 2010, tũgĩkũngũĩra ũmũthĩ mĩaka 15, nĩ ũrona ta ĩhotete gũkinyanĩria muoroto ũrĩa warĩ ho wa kũmĩũmba? Nĩ njuge ha marĩtwa nĩ Joseph Ngware Ng'ang'a, MCA Moro. Ũhoro wa maũndũ ma thibitarĩ, tondũ ĩyo nĩ thĩinĩ wa schedule 4 nĩ yaheirwo county government cia Kenya, na njuge function ĩyo thirikari nene ndĩamĩrehire ĩ yothe ũrĩa yabatiĩ gũka, tondũ nĩ yabatiĩ gũka nginya na pay slip cia andũ arĩa marutaga thĩinĩ wa mathibitarĩ, no citiekire ũguo. Koguo nĩkĩo ũrakora mathibitarĩ maingĩ services, andũ arĩa a kũruta wĩra na services iria andũ marona ti nginyanĩru ikĩro, nĩ tondũ wa gũkorwo thirikari nene nĩ ta yahenirie thirikari cia county. Koguo devolution thĩinĩ wa maũndũ ma thibitarĩ ndĩatuĩkire realized na njĩra ĩrĩa yabatiĩ gũtuĩka realized. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV. Ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ mwena wa Moro, na tondũ magĩkorwo makĩaria maũndũ maingĩ, niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera. Ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Moro, kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengio muno, Joel Kimani, nĩ riboti ĩyo kwaranĩria na aikari a Molo igũrũ rĩgiĩ uge wao maũndũ-inĩ megiĩ ũkinyanĩria wa gatiba mĩaka 15 thutha ũcio. Mwĩroreri, tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya Uge Waku, tũkĩmũrĩka ũrĩa tũhotete gũkinyanĩria gatiba mĩaka 15 kuma rĩrĩa yanjirie gwathana mwaka wa 2010. Na gũkũririkania nĩ atĩ yekĩrirwo kĩrore mũthenya ta wa ũmũthĩ, mweri o ũyũ tũrĩ wa kanana. Ũguo nĩ kuga ũmũthĩ nĩguo yakinyia mĩaka 15 wega. Igongona rĩarĩ igemu mũno kũrĩa Uhuru Park, rĩgĩtongorio nĩ president wa gatatũ, Mwai Kibaki. Ngatho cia mwanya gũkinyĩria hau tũkinyĩte. Twambe tũikĩrie o hanini tu, tũhiũke ndũnyũ-inĩ, tũcoke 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 tũcokererie, tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Uge Waku. Ndũgathiĩ haraya. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Hello, mworagia nĩrĩ rĩu Ewama nĩ twĩkinyĩtie Sagana na twĩ highway-inĩ, tondũ mũgũnda witũ nĩguo wa kerĩ kuma highway, mita 100 tu. Nĩ kuga wĩ highway-inĩ ĩno yumĩte Makutano ũgĩthiĩ Sagana rĩ, nĩ ũrona mũgũnda witũ. Tĩri ũyũ nĩ red soil, nĩkĩo ũrona nyanya na matunda ciagĩrĩte ũũ. Thitima nĩcio ici ciĩ mũgũnda-inĩ. Aikari nao mekuo tondũ nĩ kũndũ very prime, gwakĩtwo nginya mĩkawa mĩnene. Nĩ tũingĩrĩtie maĩ, maya nĩ ma project, namo maya tũrahũra kuma Sagana rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100. Warĩha cash nĩ 850,000 na installment nĩ 895. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 769999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Fun is great, but fun with balance is better. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Ũigithia wa mĩgũnda nĩ ũbataraga mĩtaratara mĩrũmu nĩgetha ũkũhe umithio. Mũthenya wa gatano tarĩki 29 wenana mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dream Land and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya star 860 star 281 hash na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ũbatiĩ nĩ gũkena tondũ niĩ ndĩrakũrekereria oro ũguo. Korwo nĩ niĩ ngũtuaga itua, ingĩtigĩrĩra nĩ ndakũherithia ũru. Herithia ũrĩa ũkwenda mũnene, na niĩ nĩ ngũkena mũno ũkĩherithia. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inooro TV ũthiĩte na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkĩmũrĩka mĩaka 15 ya ũtungata wa gatiba ya bũrũri ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũtongoria mĩaka ĩyo. Rĩu tũgacokia maitho na thutha kũrora kũrĩa tumĩte nĩgetha kũrĩa tũtirũkĩte tũrũnge tũgĩthiĩ na mbere, na kũrĩa twĩkĩte wega twagĩrithio na makĩria, nĩ tondũ harĩ o ũndũ wothe hakoragwo na kamweke ga kwagĩrithia maũndũ ona me mega makagĩra makĩria. Tũrakĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũruti wa wĩra wa gatiba ya bũrũri. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inooro TV, haha nĩ tabarĩra ya uge waku, na tondũ nĩho tũgũthikagĩrĩria, reke tũthikĩrĩrie uge wa aikari a kaunti ya Kiambu makĩaranĩria na mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa Kĩmende kaunti-inĩ ya Kiambu. Mĩaka 15 kuma hĩndĩ ĩrĩa katiba njerũ kana ĩrĩa ĩrarũmĩrĩrwo yagarũrirwo na ĩkĩanjia kũrutithio wĩra, nĩ kũrĩ na Akenya makoretwo makĩmĩkenera, nao nĩ kũrĩ arĩa marauga he arĩa makoretwo makiuna mawatho macio, na kwoguo nĩo mamũrĩkĩtwo rĩu na makaheo ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ mawatho macio maganagwo bũrũri wa Kenya gũkorwo na mawatho marĩa mega mũno thĩinĩ wa thĩ korwo no marutithio wĩra. Nĩkĩo twĩ gũkũ taũni-inĩ ya Kĩmende mathaa maya tũkĩenda kũũria ĩ hihi ikaria gũkũ nĩ moĩ katiba ya Kenya, na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ mũthenya ũrĩa tũngiuga wa katiba rĩ, katiba nĩ yokire, nĩ atĩa ĩgũteithĩtie, nĩ atĩa ũtambũraga, na hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩganĩra ma gatiba? Katiba ĩrĩa twareheirwo ya 2010 nĩ ĩtuĩkĩte ya gũtũteithia mũno, nĩ tondũ nĩ tũhotaga kũgĩa na wĩyathi wa kwaria, o ũndũ ũmwe no tũhotaga gũkorwo atĩ ona ũndũ ũngĩkorwo nĩ waritũha nĩ ũgũ-question ona thirikari na wĩna wĩyathi ũcio. Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo no gũkorwo atĩ thĩinĩ wa mawatho marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa katiba itũ, andũ na atongoria aingĩ nĩ maremagwo nĩ kũrũmĩrĩra, no na ũgakora nginya rĩngĩ ona igoti rĩatua itua, itua rĩu nĩ rĩregaga kũrũmĩrĩrwo rĩngĩ nĩ atongoria arĩa twĩ nao, ona rĩngĩ andũ arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Nĩ kũrĩ icibaũ ciatigirwo thĩinĩ wa katiba iria ciatuĩkaga no ituĩke cia gũthondekwo nĩgetha ona ituĩke njega makĩria, no nĩ kũrĩ thĩna ũmwe ũkoragwo ho, tondũ ũkoraga ambunge ĩrĩa mathiĩ gũcenjia maracenjia o ĩrĩa ĩngĩmaguna o enyewe, na koguo ũgakora nĩ maga gũkĩ defend mũingĩ ũrĩa tũkĩrĩ naguo. Rĩu rĩtana rĩaku nĩ kũrĩ ũ nĩguo gũtigĩrĩrwo mawatho mau mekĩrirwo nĩ marutithio wĩra na nĩ makinyanĩrio? Rĩtana rĩakwa kũrĩ arĩa mabataire gũkinyanĩria maumĩrĩra marĩa mabataire kuoneka kũrĩ Wanjikũ, nĩ ũndũ nĩ twatanyaga maũndũ marĩa mabataire kumana na gatiba. Nĩ kũrĩ atongoria arĩa othe marĩ ho arĩa mabataire gũtũma maũndũ marĩa marabatara kuma gatiba-inĩ makinyĩre Wanjikũ na njĩra ĩrĩa twatanyaga na ĩrĩa twendaga. Njĩtagwo Rahabu Njeri wa Kamau kuma Rari Kĩmende. Tũtirĩ ũndũ ũngĩ tuonaga nĩ njega mũno nĩ ũndũ wa kũninĩrwo watho wa mũthũngũ. Tũroka ũguo 2010 rĩ nĩ ĩragarũrirwo, yagarũrwo rĩ ĩragĩra mũno makĩria tondũ wĩna wĩyathi ingĩthũkio nĩ mũthirikari ona ũrĩkũ kana mũnene nĩ ngũhota kũmũthitanga, na mbere ndingĩahotire. No rĩrĩ wathani ũrĩa wĩkuo rĩ nĩ ũrũgĩte gatiba ĩyo yothe, tũkona nĩ wa gũkararia tondũ korwo nĩ ũrarũmĩrĩra gatiba rĩ gũtirĩ thĩna ũngĩrĩ Kenya. Ũguo nĩguo tũrona ithuĩ ta mũingĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kenya. Na rĩu rĩ Harĩ maũndũ kana arĩa mũngĩigĩrĩra mũrigo wa gũkorwo nĩo marathũkia kana makaga kũrũmĩrĩra gatiba ĩno? Tũkũthũkia andũ a bunge tondũ nĩ twathurire mathiĩ watho wothe wa Kenya tũmathikĩrĩrie. O sub county tũgĩthura mũbunge, tũgĩcoka kaunti yothe tũgĩthura gavana, tũgĩthura seneta, nĩgetha makarũnge gatiba ĩrĩa ĩkuo rĩu. Tũtige kũhinyĩrĩrio, ciana citũ itige kũragwo na itige kuona mathĩna ma kwaga mawĩra na maria makanyitwo ona kana makoragwo. Koguo kũringana nawe rĩ, andũ arĩa mabatiĩ kũrangĩra gatiba ĩyo nĩo maramĩthũkia? Ĩĩ, nĩ andũ arĩa twathurire bunge nĩo maratũma maragia na mũthamaki ũndũ ũrĩa thũkia makamũkararia tondũ nĩ waingĩ. Ĩĩ, nĩ thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũtwĩra nĩwe warĩ kuo, nĩwe wĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ, na no arĩ o kuo aikarĩte akĩrorera mawatho makĩrutithio wĩra, na koguo rĩtana nĩ harĩ arĩa othe mehĩtaga na gatiba atĩ nĩ mekũmĩrangĩra gũtigĩrĩra gũtirĩ watho ũraunwo na marĩa mekuo nĩ marũmĩrĩrwo nginya gaturumo karĩa kagĩrĩirwo gũkorwo karĩ ho. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ taũni-inĩ ya Kĩmende. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengiũ Charles, nĩ riboti ĩyo na gũtũrehera uge wa aikari acio a Kiambu mwena ũcio wa Kĩmende magĩtarĩria ũrĩa gatiba marona ĩtũtwarithĩtie kana tũmĩtwarithĩtie mĩaka 15 ya ũtungata wayo gũkũ bũrũri-inĩ. Na mwĩroreri ta ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ twanyitanĩra na wakiri Steve Mbugua. Wakiri Steve Mbugua, mwĩroreri nĩ waigua ndĩramba kũmwĩta wakiri tondũ wakiri nĩ makoragwo na mĩhang'o mĩingĩ kũrĩa magoti-inĩ. Rĩu nĩkuo ambire kũhata hanini, na tondũ mothe nĩ maitũ no nginya tũmanyitĩrĩre hamwe. Thengio mũno wakiri Mbugua nĩ gũtuonera kamweke kwerote rũcinĩ. Gũtirĩ kaũndũ, tondũ nĩ mĩaraho rĩu nĩ thaa thita nĩ ikinyire. Ĩĩ, mĩaraho nĩ ikinyire. Thengio mũno Mũtemaina na nĩ gũkinya nĩ ũndũ wa Inooro gũtũhe kanya ka ũmũthĩ kwarĩrĩria ndereti ĩno, especially mũthenya ũyũ tũrakũngũĩra mĩaka 15 kuma rĩrĩa ithuĩ a Kenya tweheire gatiba ĩno. Na nĩkĩo ngĩrora gatiba itũ, preamble ya gatiba ĩrĩkagĩra kuga we the people give unto ourselves. Koguo nĩ tweheire na tũkahe future generation gatiba. Koguo nĩ ndĩrakena mũno atĩ nĩ tũrakũngũĩra ũhoro na kũgeria kũnora mwĩroreri nĩgetha harĩa hothe arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri akorwo agĩtaũkwo, especially arĩa maraigua rũthiomi rũrũ, makorwo magĩtaũkwo ihoto ciao, makinya marĩa tũkinyũkĩtie ma gatiba na marĩa challenges iria tuonete na thirikari, especially thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongoria violation na defilement ya gatiba, atĩ ĩkamĩ mĩananga ĩkamĩagĩra kĩene, gwakora ihoto cia ũmũndũ iria ciaheanirwo thĩinĩ wa gatiba ikoretwo ikĩhotomio mũno. Koguo nĩ ihinda rĩega rĩa Kenya meririkanie na tũkehoka atĩ nĩ gũkagĩa thirikari ĩgũtuĩka serious atĩ o mũndũ akona copy ya document ĩno, whether ĩkwandĩkwo na Gĩkũyũ kana ĩkwandĩkwo na Kĩnjaruo, o mũndũ akamenya ihoto ciake nĩgetha mũkenya wothe ataũkwo na ĩtranslate nginya na Gĩthweri, andũ othe makorwo makĩmenya watho wao ũrĩa ũramagavana bũrũri-inĩ nĩ ũrĩkũ. Very good. Ngatho cia mwanya waingĩra o rĩrĩ tuma breki rĩu tũkũrĩkanĩire atĩrĩrĩ na Madam Joyce wa Mahiũ, twambe tũhũmũke tũcoke tũcokererie tũmũrĩke wĩyathi wa honge rũhonge rwa magoti, na tondũ wĩyathi ũcio ũkĩheanĩtwo nĩ gatiba, na rĩu tondũ wauma magoti-inĩ rĩ, na nĩ njũĩ nĩkuo ũkoretwo mĩhang'o-inĩ hĩndĩ tũraririe wĩ Garissa igoti-inĩ rĩ, wĩyathi wa magoti tũkinyanĩirie na njĩra ĩhana atĩa, tondũ nĩ ũkĩheanĩtwo nĩ gatiba mĩaka ĩyo 15? Ingiuga ona ngĩcokia kĩũria kĩu na atĩ nyanjĩrĩrie na kuga atĩ ũndũ mũnene mũno twĩkeneire ta Kenya nĩ atĩ gatiba ĩno nĩ yarehire maendeleo maingĩ mũno, kana nĩ ya proposire maendeleo maingĩ mũno, na ũmwe wamo nĩ ũguo ũcio wa gweta judiciary independence. Na independence ya magoti ũngĩrora gatiba itũ yageririe kũrehe na ũrĩa judges maappointagwo, tondũ gabere kana before mwaka wa 2010 judges maappointagwo nĩ president. Koguo nĩ president waroraga arĩkia gũcagũrwo rĩrĩa kũrabatara kwĩna ithenya rĩa kũihũria ma judges, agetha arata ake mawakiri akamahe iturwa icio. Koguo yarĩ discretion ya mũnene wa bũrũri, na nĩkĩo wakoraga jaji ndangĩahotire kũria kũheana judgment against the presidency kana gũthiĩ against the executive, tondũ no erwo ikinya rĩa kũingatwo. Tũkĩrehe kĩndũ gĩtagwo Judicial Service Commission. Commission ĩno rĩu nĩyo Nĩ Independent Constitutional Commission ĩrĩa rĩu yaheirwo mahinya nĩ gatiba, atĩ rĩu o rĩu hamwe na members ayo, amwe ao nĩ nginya representative wa kĩama kĩa mawakiri, twĩna members erĩ hau, a male na female, kwĩna ũrĩa ũrarũgamĩrĩra raia, kwĩna judges, kwĩna magistrate thĩinĩ wa commission ĩno, ĩrĩa rĩu ĩikaraga thĩ ĩkeka interview, ĩkamenya andũ arĩa makinyanĩirie ikĩro cia gũtuĩka ma judges, ĩka recommend marĩtwa mao atĩ andũ acio nĩ magĩrĩire gũtuĩka judges kana magistrate thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Rĩu marĩtwa mau nĩ matwaragwo, rĩu mũnene wa bũrũri agĩrĩirwo gũkorwo akĩmaapisha. Koguo ũngĩrora kaũndũ kau ga kweheria hinya ũcio kuma kwĩ mũnene wa bũrũri nĩ kaheire judiciary autonomous kana ũhinya wa gũkorwo atĩ no ĩ decide maũndũ mayo. Ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga, kũringana na gatiba ĩrĩa ĩno rĩu tũkona mwaka wa 2010 atĩ tũnyitĩte thĩinĩ wa judiciary ĩkorwo na independence yayo, nĩ ũhoro wa kĩgĩna, atĩ ũgakora gatiba nĩ ya provide, nĩ provided atĩ judiciary ĩkoragwo na a consolidated fund, hena kĩgĩna kĩa judiciary kĩraima ha igoti rĩrĩa tũrarogota, he mbeca iria cirarogotwo ciothe, kĩgĩna gĩcunjĩ fulani nĩ kĩa judiciary na kĩagĩrĩirwo gĩteithĩrĩrie magoti gũkorwo magĩka development yao na gũkĩrĩha nginya magistrates and judges. No unfortunately, ona tũkĩaragia ũhoro wa gains ici ciothe, na tũkiugaga ũrĩa kwagĩ gũkorwo na independence ya judiciary, challenge ĩmwe nene mũno nĩ atĩ bũrũri ũyũ wa Kenya ũkoretwo na interference, na ũgakora mũnene wa bũrũri, President Ruto, nĩ akoretwo akĩng'eng'ana mũno kũ-ensure atĩ nĩ arakontrora honge ciothe cia thirikari, tondũ bũrũri ũyũ wa Kenya ũkoragwo na honge ithatũ. Nĩ kũrĩ judiciary, nĩyo magoti, executive kũrĩa president akoragwo na ministers ake, na parliament. Juzi tũramuonire akiuga bunge nĩ corrupt, nĩ ĩruzĩte atĩ nĩ ĩheagwo hongo, nĩ metagia mbeca nyingĩ mũno. Na o the other day, mwaka mũthiru, ambunge acio nĩo mararũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ gũtwĩra o wĩra ũrĩa marutaga marutagĩra mũnene wa bũrũri. Ambunge acio nĩtũronire amwe ao nginya me bunge on a answered a answered record, akĩaria record-inĩ atĩ nĩ mahĩtũkagĩra mũnene wa bũrũri nginya SHA. Koguo maũndũ maya mothe ũka notice nĩ andũ mabreedĩtwo maka lose legitimacy yao na influence yothe yoka na mũnene wa bũrũri kwenda gũkorwo agĩcontrol honge ciothe cia thirikari. Ũkona magoti nĩ maheana court order, matirenda gũtĩa order ya igoti, marageria gũtindĩka igoti rĩkorwo atĩ mwathiĩ kuga ũndũ kana wathiĩ kũheana woni kana order. Tuĩka ndegũtĩa order cia igoti, then aspect ya gũkorwo tũkĩ respect independence ya igoti ĩka lose, tondũ the reason why twĩna judiciary nĩ checks and balances, the reason why twĩna parliament nĩ gũ check and balance, atĩ bunge ĩthondekaga mawatho, mawatho mangĩthiĩ mũgarũ na gatiba, igoti rĩkama check, rĩkauga ũcio nĩ mũgarũ na gatiba, ũcio watho ũteanĩrio. Executive wĩra wao nĩ kũ implement na kũ make policies. Policies ingĩthiĩ mũgarũ na watho, hau niho hena igoti na hena parliament cikama check. No rĩu tũkinyĩte handũ atĩ ona tũkirigĩtĩte kana tũgĩkenerera ta bũrũri twĩna gatiba na ĩkaheana independence na ĩka anticipate gũkorwo na independence ya executive, ya judiciary, ya parliament, unfortunately, the leadership ya twĩnayo thaa ici, especially ĩno ya Kenya Kwanza, ĩrageria gũtindĩkĩrĩria narrative ya andũ othe macoke handũ hamwe. Kana hihi nĩ kamwĩcirĩrie karĩa ga gatiba ngũrũ gatarĩ gatuma biũ? Thĩna mũnene, ke ngwĩre Mr. Maina, tũngĩcokia maitho na thutha hanini, ũririkane mwaka wa 2010 President Ruto atongoririe a Kenya milioni 2 mauge atĩ atĩ gatiba ĩno nĩ njũru, atĩ article 26 atĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtie atĩ andũ mahikanie, atĩ athuri gwa athuri, hatirĩ kĩndũ ta kĩu kĩarĩ haha, atĩ anga andũ nĩ metĩkĩrĩtio meke abortion, maũndũ meragwo matarĩ mo. Na kanitha ĩkĩmũnyita mbaru. No kũhe nĩ kũhĩngĩca ahĩngĩcire kanitha, na wega nĩ atĩ kanitha nĩ ũkĩte gũtaũkwo na ĩkamenya nĩ kũhĩngĩca. Nĩkĩo tũrauga document ĩno ĩtranslatewo na ruga andũ maraelewa, na arĩa othe mathomete, mawakiri na arĩa mena ũgĩ, magerie kwarĩria andũ kũrĩa guothe marĩ, mamanore, nĩgetha mũndũ toguo twana tũcio araria hau kĩmende agakorwo akĩ understand ihoto ciake, akamenya wĩra wa igoti nĩ ũrĩkũ, wĩra wa president nĩ ũrĩkũ, mũtaratara ya kũ make mawatho nĩ ĩrĩkũ, nĩgetha twekenerera kuga nĩ twaheirwo devolution na kaunti ciothe 47 cia gũkorwo cikĩona thirikari hakuhĩ nao, tukahota gũkorwo tũkĩũria kĩũria nĩkĩĩ kĩratũma treasury ĩka delay kũ release mbeca, atĩ mũndũ wa wĩra kana thibitarĩ ĩ Makueni ndĩkũhota kuona ndawa, thibitarĩ na kũrĩa Msambweni ndĩkũruta wĩra nĩ ũndũ wa executive kwenda kũ interfere na devolution. Hĩndĩ ĩrĩa governors maga gũ comply na demands iria cirendekana cia executive, kana makorwo matirĩ mũrengo wa kĩama gĩa thirikari kĩrĩa mũnene wa bũrũri arĩ, ũkona nĩ mara subject gwĩ zine suppression na kwanjia gũtunywo mbeca, kwaga kũrengerwo mbeca on time, kũhũthĩra mbunge kũ-intimidate andũ acio. Nĩkĩo ona rĩu nginya rĩu makĩanjia kũ-realize mwana ũyũ nĩtũmũhe, nĩtwanjirie kũmuonithia nĩ arabatara kũrĩa kĩndũ, nĩetirie mũno, rĩu nĩtwanjia kũmũikĩria mahiga, na nĩo mamuonithirie gwĩtia mbeca icio, tondũ Mamuonirie ambunge kũrĩa. Acio nĩo mamuonithirie mahakirwo the other day, maraingata Rigathĩ wa Gachagua, maramũingata makima na marokaga nginya gũkũ, ndamaroragĩra mũno, makarũgama haha makauga twanengerwo, senators twaheo mirioni 10, senators MPs maraneo mirioni 5 marane, nĩgetha maingate mũndũ. Koguo ĩrakuonithia na makahĩtũkia nginya bills, finance bill yahĩtũkire Thengia. Mbeũ njĩthĩ ĩihũrĩte Nairobi, ĩihũrĩte matũra marĩa mothe, 47 counties, 290 constituencies, kwarĩ na maandamano ma kuga ũcio watho ndũrĩ ho. Na gatiba ĩno yatũheire provision ĩmwe ya public participation, atĩ tũgekenerera tũkĩkorwo na public participation, tondũ nĩ kĩhoto kĩrĩa kĩ article 1 kĩa direct exercise of power, atĩ ithuĩ nĩ tũra-involve matua-inĩ ma ũthondeki wa mawatho. Rĩu koguo nĩkĩo watho ũcio ũrarehwo matũra-inĩ, tũkorio woni waku wa finance bill ũhana atĩa, woni waku wa watho ũyũ ũhana, ũkauga woni. No rĩu ũgakora thirikari ĩno ya Ruto, na nĩ ndĩronire nĩ ũhoro wĩna ũhinga mũingĩ mũno, ona akĩ-announce atĩ nĩ ara celebrate mũthenya wa ũmũthĩ ta Katiba Day. As a matter of fact, mũnene wa bũrũri no mũhaka atuĩke very honest na arĩrie a Kenya ena honesty ĩ igũrũ mũno, tondũ ndũngĩkorwo atĩ we hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩaheana, Malindi rĩaheana order, rĩauga thigari citikahũthĩre tear gas, thigari citigaikĩrie mbeũ njĩthĩ nyamũ icio maikagia maĩ mau maikagia nĩ ũndũ wa demonstration, matikahũthĩre rithathi, matige kwĩhitha ũthiũ hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ gũ suppress protest. Ũkona mũthenya ũngĩ kwaroka meka mũgarũ na ũrĩa gwathiĩ, uko hatirĩ mũndũ ũroerwo ikinya. Koguo ona hĩndĩ ĩrĩa auga nĩ arenda kuoya makinya ma gũkorwo tũkĩ celebrate katiba, auga nĩ arenda ũhoro wa gũ compensate victim, no mũhaka ambe acknowledge mahĩtia. Ndingĩkwĩra ndĩrakũrĩha itambĩte gwĩtĩkĩra mahĩtia. Nĩ tũgũka hau akiri tũmũrĩke maũndũ ma rights iria tũhetwo nĩ gatiba na ũrĩa nacio tũkoretwo tũgĩcikinyanĩria. Madam Joyce, na njĩra nguhĩ rĩ, ũhoro ũcio wa wĩyathi wa magoti rĩ, other than wĩyathi gũkorwo nĩ rũhonge rũu nĩ rwĩrũgamĩtie, no nginya rũkĩrutithania wĩra na honge icio ingĩ igĩrĩ cia thirikari, ĩ rĩu rũhonge rũu harĩ matua maruo maũndũ-inĩ marĩa marahutia mũingĩ, tondũ maitũ witũ ũcio tuona kĩmende na mayanko wĩ Nyĩrĩ, tata witũ wĩ kũna, nĩwe ũrĩthiĩ igoti-inĩ gwetha kĩhoto e handũ e mũhatĩke aiguĩte kĩhoto gĩake nĩ kĩagararĩtwo. Mũndũ ũcio nake araheo wĩyathi wake ũroneka na njĩra ĩhana atĩa, nĩ araigua matua marĩa igoti rĩratua mena wĩyathi thĩinĩ wa matua marĩa aratua, hihi independence ya judiciary, no rĩu ti kuma he honge ici ithatũ, nĩ harĩ matua macio ma judiciary kũrĩ mũingĩ? No twende gũcokeria ngatho wakiri ũguo agweta that judiciary nĩ ĩkoretwo ĩkĩhota gũthathaũra na kwĩyeherania. Of course nĩ ĩrakorwo ĩkĩohwo nĩ tuge nĩ external pressures cigakorwo ciũkĩte, no na nginya Judicial Service Commission nĩ ĩika nĩ ĩremetwo nĩ gũtĩm andũ amwe ao. Nĩ tũrona kwĩna a lot of public criticism, ũkaigua kwĩna petitions, nĩ tũrathiĩ gũthitanga jaji mũna nĩ tondũ nĩ aikarire mũno atarĩ araheana judgment, kana hihi ageterera ageithio nĩgetha aheane judgment. Koguo even on their own, even on themselves, judicial independence kũrĩ gĩtuo kĩu rĩ, gĩtarĩ na ũingĩrĩri kũingĩrĩrwo kuma mĩena ĩngĩ rĩ, ona o tu marĩ ika amwe ao nĩ marahotomia devolution, I mean marahotomia wĩyathi ũyũ wa judicial service. Na nĩ tuonete kũndũ kũingĩ mũno judicial service ĩgatwarwo ĩganengerwo marĩtwa ma jaji ũyũ, akaheana aheanĩte judgment, akaheana ũmũthĩ, rũciũ akaheana ĩngĩ. Kwĩ hĩndĩ twathikĩrĩirie CJ herself akiuga ona ũtukũ nĩ mathiaga na bairũ nyũmba nĩgetha mathiĩ meke revision. Koguo onokorwo nĩ mahetwo kanya nĩgetha makorwo marĩ ika na marĩrĩrie maũndũ mao, ona oika ona o enyewe nĩ marageria, amwe ao nĩ marageria kũhotomia. Twĩna rũgano rũrathiaga na mbere na rũtarathia rũtarakoragwo rwĩ rwega nĩ ũndũ wa bairũ tene nĩ iroraga mũno, ũmũthĩ itirora. Automation ya judicial service nĩ makoretwo makĩruta wĩra wega, matihana ũrĩa marutaga tene. Hena a lot of improvement thĩinĩ wa 100, no ndĩmahe about 80% thĩinĩ wa kũruta wĩra wega, but thĩinĩ wa 20% ĩyo rĩ, hau nĩho rĩu maitũ wa kuma Kinangop arenda ũhoro ũcio warĩrĩrio, nĩgetha waingĩra gate-inĩ ya igoti nĩ gũkorwo na biometrics. Reke niĩ menyeke ngũ Joyce wa Mahiũ gũthiĩte nĩ ũndũ wa case number 1 2 3 4, na ũmũthĩ jaji ndanoka thaa 6, tondũ twĩna mona matiro nĩ mũthire nĩ mũkinyire magoti-inĩ, ndanathiĩ on time, mũtinaheo gĩtũmi, oke ka brief appearance acoke hera. Ndiũ kana nĩ twerewana. Koguo onokorwo nĩ gũkoretwo na thabarĩ ĩyo ĩkoretwo ĩ njega, nĩ hekwenda harĩa hatigarĩrĩire Judicial Service Commission nĩ ĩre andũ ao atĩrĩrĩ, Wanjikũ ndarĩ ararĩkĩrio, Wanjikũ nĩ arenda gũkinyithio makinya marĩa magĩrĩire. Nĩ magũtũmĩtĩte service ciao wega mũno, mũndũ wothe wĩingĩraga igoti-inĩ nĩ akoragwo na tracking ya cira wake, no na tracking ya cira wake ti njiganu. Harĩa hatigarĩire nĩ mekwenda onao merutĩre nĩgetha makorwo makĩrĩkia kaũndũ kau. Kaũndũ kangĩ gatigarĩte. Na ndagĩka sekendi cigana ũna nĩgetha tũthiĩ twambe tũthiĩ Mombatha. Accountability. Judicial Service Commission nĩ ĩkoretwo ĩ accountable, judiciary nĩ ĩkoretwo ĩ accountable kũrĩ matua mao. Ũkona hena matua maratua megemeire mwena mũna, koguo thĩinĩ wa even accountability yao ndĩrarĩka. No nĩ kuga atĩrĩrĩ, judicial service, judicial independence nĩ njega, katiba nĩ yamĩrehire na ĩkiuga nĩ yagĩrĩire, Wanjikũ nĩ aramĩiyũkia, no kwĩna tũ grey areas tũnini mũno tũtigarĩrĩire, na tũndũ tũu tũngĩarĩrĩrio. Niĩ korwo ndorio, tũgĩ celebrate mĩaka ya 16 ya next year, judicial independence tũngĩmĩhe 100%, tũndũ tũrĩa tũnini ngĩhota kũrĩkia. No, very good. Yes. Thank you, thank you muno, Joyce wa Mahiũ, mũtaaramu wa mwathanĩre gũkũ bũrũri-inĩ, o hamwe na wakiri Steve Mbugua. Gũkinyĩria hau tũkinyĩte, mwĩroreri wa Inooro TV, tũkwamba tũhiũke kaunti-inĩ ya Mombatha, tũthikĩrĩrie uge wa aikari acio a Mombatha igũrũ rĩgiĩ mĩaka 15 ya gatiba na ũrĩa tũtwaranĩte nayo. Tũcoke tũkĩrĩkia ũguo twambe tũikĩrie, tũcoke tũcemanie mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku ũmũthĩ. Francis Mandi nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Mombasa, nĩwe ũraranĩria na aikari a mwena ũcio. Thengio muno, nĩ ndĩrakũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndĩ gũkũ mwena wa kaunti ya Mombatha kana gĩcũa-inĩ, na ũmũthĩ arĩ mĩaka 15 kuma rĩrĩa twagĩire na gatiba njerũ, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe a aikari a kaunti ĩno ya Mombatha nĩgetha tũmenye uge wao igũrũ rĩa mĩaka ĩno 15 ya gatiba njerũ, tũmenye kana kũrĩ ũndũ o monete thabarĩ-inĩ ĩno ya gatiba. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe a aikari a kaunti ĩno ya Mombatha nĩgetha magĩtwĩre uge wao igũrũ rĩgiĩ mĩaka 15 ya gatiba njerũ. Ũkahaha ũgũtwĩra rĩtwa rĩaku, ũcoke ũtwĩre mĩaka ĩno 15 ya gatiba njerũ rĩngĩ wewe ũmĩonete atĩa. Thengiũ mũno. Rĩtwa njĩtagwo Charles Maina kana Gĩtũng'a wa Maina, arĩa makĩnjũĩ mũno. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, devolution, it was revolution of funds, the means. By the way, katiba yarĩ njega mũno, no atĩ ũrĩa yadevolvire, madevolvire corruption. No tũrore tuone ta kaunti iria ciarĩ thutha nĩcio ciatanjetetio ciete kũgũkĩra kĩuchumi, ta northeastern frontier na mwena wa Turukana na kũrĩa kũngĩ ũguo kwarĩ thutha mũno. Na ũngĩrora kuma hĩndĩ ya Njĩrĩ, andũ acio makoragwo marokatagĩrwo mbeca iria nyingĩ mũno na Mombatha na Nairobi. Mombatha na Nairobi nĩyo ĩheagwo mbia iria nyingĩ mũno, no ũngĩrora mbia icio ingĩ mĩhuko ya andũ, especially Mombatha nĩ kaunti kanini mũno, nĩ ta Murang'a maita matatũ. Ita Murang'a, yani ita tuge Mombatha no kilomita 3 nĩ hinge kaunti ya Murang'a kana ya Nyĩrĩ, no ũrakora ĩyo nĩ ĩraheo mbia nyingĩ. Murang'a na Nyĩrĩ inyitithanĩtio na gũkũ nĩkuo mararogota mbia iria nyingĩ mũno. By the way, license kana revenue ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ ĩ igũrũ mũno, no gũtirĩ development wĩkaga. Ha marĩtwa njĩtagwo Henry wa Nyoike na ndĩ mũikari wa Mombatha, no gwitũ kaunti nyumĩte Murang'a. Reke njuge katiba ĩrĩa twĩnayo nĩ katiba njega mũno, tondũ nĩ yatũrutire moko-inĩ ma kũhoya. Na ĩkĩhota kũharũrũkia mbeca kuma igũrũ cigĩikũrũka kũrĩa thĩ. No rĩu rĩ, thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ moko marĩa mbeca icio cigũaga thĩinĩ wamo nĩ kũringana nĩ ma mũici kana mũkora kana nĩ ma mũndũ ũramenya ũrĩa areka, mũndũ wendete andũ. Marĩtwa makwa mbĩtagwo Kinyua Kĩgoro, Secretary General wa Gema Mombasa County. Ũrĩa nĩngĩenda kuga ũndũ wa mbere nĩ atĩ thuĩ katiba ti njũku, no tũtikoragwo na atongoria. Kĩrĩa tũkoragwo twĩ nakĩo nĩ athani, na vandũ vothe vangĩgakorwo athani nĩo makoragwo ti atongoria wana ene nthĩ kana andũ a bũrũri wana mageria gwĩka atĩ matingĩkanda kũthiĩ na mbere. Katiba ĩno ĩrĩ kuo njerũ ya 2010 ti kwĩrambĩrĩria 2010, ĩno katiba yambĩrĩrie 1990s ĩkĩbũranĩrwo nĩ andũ na andũ mengĩ mũno magĩkua. Mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo Orengo, Gĩtovu Imanyara, Paulo Mwite, akina Wamarwa maĩtaga Young Tag tũkĩbũranĩra katiba ĩno ĩgĩũka gũtuĩka nĩ yatuĩka nĩ tũkuona katiba ya 2010. Na katiba ya 2010 ũguo andũ marona tũkwayaumire vandũ vavũthũ. Kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo IPPG, Interparliamentary Groups, ciaundĩtwo nĩ ũndũ wa KANU nĩguo tũkane gũkorwo twĩna katiba ĩno. But kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũngĩenda kuga nĩ tũkoretwo twĩna tongoria aĩrĩ maratongoretie bũrũri wega, tondũ ũngĩthiĩ ta mũtongoria wa bũrũri wetagwo Mwai wa Kibaki, mũtongoria ũcio atongoririe bũrũri ũyũ ena katiba ya KANU, na tondũ arĩ mũtongoria ndarĩ mwathani, katiba ĩyo ya KANU yarĩ njũku mũno, no no akandire kũrete maũndũ mengĩ mũno tũtavĩtũkithĩtie katiba ĩno ya 2010, na tũkĩona ta already ta twakwaya the new constitution, which was not true. Koguo kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩ katiba ĩno, implementers of the constitution nĩmo tũtarĩ namo. Kĩndũ kĩrĩa twĩ namo nĩ athani. Thank you. Thank you mũno. Nĩ wakĩigua uge wa aikari a kaunti ĩno ya Mombatha magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ gatiba nĩ njega biũ, no kĩndũ kĩrĩa kĩna thĩna nĩ andũ arĩa me wathani-inĩ arĩa akũrutithia kana agũtigĩrĩra gatiba ĩno nĩ aruta wĩra. Koguo kuma gũkũ kaunti ya Mombatha gĩcũa-inĩ niĩ ndirĩ na mangĩ ngũcokia mwaro na kũrĩ we studio. Kuma gũkũ gĩcũa-inĩ niĩ njĩtagwo Francis Madi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthondeka rũciũ rwa ũrigitani. Ũkathika Institute of Business Studies ũtuĩke njorua ya theatre na kothi ya perioperative theatre technology, ũtongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia health records na IT, ũnyitĩrĩre ũrigiti na kothi ya health care, na ũhonie na kothi ya health service support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa orthopedic trauma medicine, ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya community health, ũrehe ũgarũrũku na kothi ya social work na community development. Tips College, the highway to future success. Muri wega, nĩnjĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũigĩrĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, tũgagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Maria tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mũrutwo kũgũthwo nĩ ngari agĩthiĩ thukuru na gũkua mwena wa Molo. Thĩna witũ ũrĩa mũnene mũno nĩ thĩna wa sewage. Sewage ĩno yambrokire for the last 15 years ha right industry. Aikari a Kariobangi gũcakaya nĩ kwagagio nĩ maĩ ma gĩko. Aciari kũria thirikari ĩhingie kĩĩranĩro kĩa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Na ndundu ya athuri a Gĩkũyũ kuga rũrĩrĩ rũrorete rũĩ. Leta kibungu. Leta kibungu. Kijana, leta kibungu. Rada bro, Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me, I feel like this is the best time now, Brayo, ututolee hii element. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Harĩ ũrĩa mũndũrũme akoretwo ombĩtwo rĩ, nĩ akoragwo generally nĩ ũndũ wa kũringana na hormones ciake rĩ, nĩ arakorwo akĩrirĩria mũtumia kana mũndũ wa, wa, wa kana mũirĩtu. Ĩyo ĩtagwo libido. Okay, libido. Tondũ kwĩ mũndũ ũkaga akanjĩra niĩ ndagĩtarĩ, niĩ thikũ ici ona kwĩrirĩria ona tũgĩkorwo na mũtumia hau niĩ ona ndiramwĩrirĩria, tũkoragwo tũhana brother na sister. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo nayo 0790 300 300. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the Viusasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku. Ũmũthĩ tũthiĩte na mbere gũcirĩra ũrĩa tũkinyanĩirie gatiba mĩaka 15 kuma yahĩtũkio mũthenya ta wa ũmũthĩ yekĩrwo kĩrore kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park nĩ president wa gatatũ Mwai wa Kibaki. Rĩu twacokereria na tutanaumĩra tutanathiĩ kũhũmũka hanini, wakiri he kĩũria tũkũranagia kũrĩa tũharagĩrĩria mohoro-ĩ, gwĩtagwo newsroom. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki witũ, ekũragia atĩrĩrĩ, na nĩ wega ũtũthererie hau onokorwo nĩ na ndagĩka ĩmwe, igũrũ rĩgiĩ tũkiuga ũhoro wa wĩyathi wa rũhonge rwa magoti rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ona andũ mathũrimwo arĩa marakĩheo wĩra nĩ rũhonge-inĩ rwa magoti mathũrimwo nĩ Judicial Service Commission, macokaga ũkamaigua ũkamona rĩu ningĩ nĩ mabangĩrwo gĩathĩ, magathiĩ kũrĩa thingira wa iregi, magathiĩ makehĩtithio mbere ya president, tũkamona makĩinamĩrĩra mbere ya president. Hau hatirahĩnga wĩyathi wa rũhonge rwa ũcirithania? Kĩũria kĩu nĩ kĩũria gĩkoretwo gĩkĩgia ona mũkenya, especially hĩndĩ ya thirikari na ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, ĩrĩa tuonire hena judges, a big section ya judges ma-appointirwo akiuga ndekũapisha acio tondũ kũringana na information ĩrĩa nayo ti andũ ega. Na andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩ understand atĩ hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkirie gatiba ĩno, ũndũ wa mbere twageragia gũ push forward kana andũ ma aspire nĩ kũrehe judicial reforms nĩ ĩmwe yao. Nĩ ũguo wa gweta ũhoro wa Judicial Service Commission, atĩ president wĩra wake nĩ ceremonial. We gũgwĩta thingira wa iregi ũthiĩ ũkaapishwo wekĩrĩte nguo icio mekĩraga cia ready, ĩkoragwo ĩ ceremonial process. No the process ya recruitment ya judges yanjagia na ĩgathira na Judicial Service Commission, tondũ ĩyo nĩyo commission ĩrĩa ĩthondeketwo constitutionally thĩinĩ wa gatiba ĩno, ĩkorwo ĩkĩ recruit magistrate and judges na ĩkama discipline harĩa hena mahĩtia. Koguo ona ũhoro wa mũnene wa bũrũri gũtuĩka nĩ aramaapisha yarĩ a ceremonial aspect, na nĩ kaũndũ kahũthĩrĩtwo, gakoretwo gakĩhũthĩrwo ũru nĩ presidency. Wakora harĩa president aigua ndaretĩkanĩria na nominees arĩa matũmwo nĩ JSC, akauga ndekũmaapisha. Agĩrĩirwo kũmenya we ndarĩ na option, tio ndaratũmĩrwo nĩgetha athũrime list ĩyo auge nĩ aikwenda. We anengerwo as a matter of law, tondũ ũrĩa watho ũhĩtũkagio mbunge, warĩkia kũhĩtũka mbunge, either ũgazetwo nĩ president ausaine kana thikũ ciathira ũtuĩke operation by a matter of law. Koguo ona presidency agĩrĩirwo kũmenya atĩ nĩ responsibility yake as a way of discharging duty kũringana na gatiba, andũ marehwo arĩa marekomendwo nĩo judges, wĩra wake no kwapisha. Na hĩndĩ ĩyo marapishwo ũguo, ndaramapisha tondũ atĩ atĩ nĩwe wama nominate kana nĩwe wama appoint. We tiwe appointing authority, we no ceremonial, na agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenyekana atĩ andũ arĩa mahayaga na mabayaga judges nĩ JSC. Okay. Very good. I think rĩu Mwangi wa Maina nĩ ataũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio, na mũndũ wothe ũkĩrĩ na kĩũria kĩu, ona niĩ no ndataũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Rĩu Madam Joyce, tũgĩthiĩ na ihenya na ihenya nĩ ũndũ wa ndagĩka, ndĩraigua Mercy nĩ anjia kũhiũhĩra rĩ. Mercy nĩ nĩ mwerekeri witũ, nĩwe ũtwĩraga harĩa tũgũthiĩ next. Rĩu nĩ mwene aroraga. Rĩu rĩ, ũhoro wĩgiĩ wĩyathi ũrĩa tũhetwo nĩ gatiba, ũhoro wĩgiĩ rights iria tũhetwo nĩ gatiba, icio nacio tũcikinyanĩirie atĩa mĩaka ĩyo 15, na njĩra ya na ihenya na ihenya, na ũturanĩre na kĩũria kĩgiĩ ũkinyanĩria wa ũiganania ĩrĩa wĩtagwo two thirds? Mercy nĩ ageithĩke hau arĩ. Mercy nĩ watũhĩka mũno, no wega nĩ ũrĩa mathaa mathiĩte. Bill of Rights nĩ babanuĩte na ĩgatwĩra kĩrĩa Wanjikũ aragitĩrwo, na fundamental rights nyingĩ mũno iria cia Wanjikũ iria ciarumagwo tene, iria ciagĩrĩire. No ona tũgĩthiĩ na mbere, ona ũmũthĩ tũikarĩte haha tũgĩ celebrate mĩaka 15, rights icio cia Wanjikũ ona ũmũthĩ no cirarangwo. Last year 25th of June nĩ tuonire right cia arĩa maumĩrĩte barabara nĩ ũndũ wa kũnegena finance bill ti njega, nĩ tuonire nĩ manyitirwo, mĩrĩ ĩmwe nĩ yonekire ĩtetwo, amwe nĩ magirio. No mũthĩ mĩtaratara ya gũthiĩ kũmanyita ĩrĩa ĩhĩtũkĩtio nĩ watho ona ũmũthĩ no ĩrathiĩ na mbere ĩkĩrumagwo. Koguo nokorwo no tũra celebrate mĩaka 15 rĩ, Bill of Rights ndĩrĩ na gĩtũmi gĩa gũ celebrate, onokorwo nĩ tũkinyũkĩtie makinya maigana ũna. Thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na Sabasaba, nĩ tuonire gwitũ Olkarau he borithi yahĩhirio, na arĩa marĩ arĩa monekaga biũ biũ magĩthiĩ kũhĩhia TV tio matwarirwo igoti-inĩ. Arĩa matwarirwo igoti-inĩ mathire magĩthitangwo na thitango ciarĩ njũru mũno, na thitango icio ciarĩ cia terrorism. Koguo nĩ tũrona nginya ona right ciao nĩ ũndũ wa kũrũrũngana, nĩ ũndũ wa gũkararia thirikari, nĩ ũndũ wa kwĩra thirikari haha hatirathiĩ wega, right citũ ciagĩrĩirwo itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtwarwo ũũ no ũũ no ũũ. Thirikari ĩkoya ũhoro ũcio no nene mũno, ĩkaga gũtĩa Bill of Rights, ĩkaruma Bill of Rights. Onokorwo Mercy no wanjĩra ũhoro wa ũiganania, Article section 54 ya katiba itũ nĩ ĩratwĩra ũhoro wa 5% ya andũ arĩa mena persons living with disability, mawathe, maheo kanya thĩinĩ wa thirikari ĩno itũ nĩgetha makorwo makĩruta wĩra. Nĩ ĩraruta wĩra kana ndĩ ĩraruta wĩra? Tũngĩthiĩ thĩinĩ wa county government kana ona national government, ndĩraruta wĩra. Tũrarĩ na mũtumia ũmwe ũrarĩ thĩinĩ wa Harambee House, ũrĩa ũraugaga akoragwo ground floor nĩgetha ahotage kumĩra na kũingĩra wabici, akĩrwo mekwo athiĩ ngoroba ya gatano. Thirikari ndĩrĩ ĩratĩĩa, ndĩrĩ ĩretĩkĩra gũtĩĩa ũhoro wa Bill of Rights, ũhoro wa two third gender rule, ũiganania. Ona ũmũthĩ Maraga rĩrĩa arĩ wabici nĩ augire nĩ tũbunjĩte watho nĩ ũndũ wa kwaga gũtĩĩa ũhoro wa to that gender rule. Nĩ atĩa thirikari ĩyo ĩkĩte? Nĩ atĩa onokorwo ira, I mean, Monday, president nĩ augire ũmũthĩ mweri 27 to celebrate Katiba Day. We rĩ, nĩkĩ ĩkĩte? Nĩ makinya marĩkũ ekĩte nĩ ũndũ wa kũiganania ũhoro wa the two third gender rule? Rora CS ake arĩa maikaraga wabici yake rĩ, arĩa me thĩinĩ wa ndundu ya ministers rĩ, nĩ ara comply na to the gender rule ca. Koguo tũtingĩ celebrate, tũtingiuga twĩna makinya tũkinyũkĩtie ma mĩaka 15. Tũra celebrate ma mĩaka tu in terms of calendar days mũno yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrorwo, na ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrorwo nĩ kũndũ kũingĩ mũno. Last year but one, kwĩ andũ maugĩte mathondeke a group nĩgetha ĩkage audit ũhoro wa ibuku rĩrĩ, na niĩ no support rĩngĩ. Reke gũkorwo kwĩna an audit nĩgetha tũrore andũ mathiĩ chapter gwa chapter ĩno rĩ, thĩna weno rĩ wĩha, ũhũthũ weno wĩha, ĩno ĩraga kũrutithio wĩra nĩ ũndũ wa kĩ. Nĩ to kũngĩaga audit thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩ, maũndũ maingĩ tũrĩthiaga ona tũgĩka celebration ya mĩaka 20 tũtarĩ na ũndũ tũra celebrate. Koguo niĩ hakwa, onokorwo nĩ tũkinyũkĩtie, tũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũtigarĩtie. Okay. Alright. Wakiri Mbugua, ndĩronire mũtongoria wanyu kũrĩa kwa LSK, ekirwo Faith Odhiambo, ekirwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrombirwo nĩ president ya gũthuthuria na gũkĩmenya ũrĩa andũ arĩa maguraririo hĩndĩ ya mĩrũrũngano megũkorwo makĩrĩhwo. We wĩ wakiri na kuma ngwatanĩro-inĩ yanyu ya LSK, ũhoro wĩgiĩ nĩ tuonete mũgĩtetia thirikari mahinda maingĩ mũno, ũkinyanĩria wa ihoto cia ũmũndũ iria iheanĩtwo gatiba-inĩ, tũthiĩte atĩa? Tũngiuga nĩ kuoya check kana audit ya bill chapter 4 kana ihoto cia ũmũndũ nĩ ikoretwo igĩtĩo nĩ thĩ wa thirikari ĩno kana mĩaka ĩyo 15, ingiuga tũtirĩ tũrakinyanĩra harĩa akenya meriragĩria, tondũ gatiba yaugire mũndũ agĩtuĩka nĩ anyitwo nĩ thigari agĩrĩirwo gũkorwo atwarwo igoti-inĩ within 24 hours na ndaga na akaheo kĩhoto gĩa gũkorwo akĩ access wakiri wake, andũ ao makamenya kũrĩa arĩ. But ũngĩrora mbeũ njĩthĩ kana nginya Akenya aingĩ makoretwo makĩnyitwo, magekwo abduction, maka disappear, angĩ makarogotwo mĩtaro-inĩ kana marũĩ-inĩ moragĩtwo, angĩ magakuĩra nginya cero. Tũronire mũndũ agĩkuĩra haha Nairobi cero. Thaa ici tũraria nawe kwĩ andũ mena macira maingĩ mũno kũrĩa Kahawa Law Court, igoti rĩrĩa wĩra warĩo nĩ wa kũ deal na terrorism, traffic, human trafficking na maũndũ ma poaching, maũndũ ma transnational crimes na drugs. Kũu nĩkuo rĩu mbeũ njĩthĩ itũ ĩrĩa yarũrũnganaga yatwarirwo ĩkĩrwo atĩ yo nĩ terrorist, na ũgakora ihoto cia ũmũndũ nĩ ikoretwo igĩsuppresswo mũno, tondũ ona warora kĩhoto gĩa gwĩka demonstration nĩ kĩhoto gĩ thĩinĩ wa gatiba na ĩkauga no demonstrate peacefully, no warora ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩreact na ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩũraga andũ, nginya tuonaga tũkerora gũkũ TV-inĩ hĩndĩ ya maandamano makĩratha andũ kamera cimarorete, nĩ tũkoretwo na njĩra njũru mũno ya gũkorwo tũtegũkinyanĩria ihoto cia ũmũndũ. Na ingiuga ona appointment ĩyo wagweta ĩyo nĩ president witũ appointed in her own capacity, na tũrehoka atĩ nĩ egũkorwo agĩthikĩrĩria mũgambo wa mũingĩ na athikĩrĩrie ground ũrĩa ĩrauga, tondũ hatirĩ hĩndĩ tũngĩonjia gũkorwo tũgĩ participate na maũndũ illegal. Already hena cira ũbairĩtwo igoti-inĩ nĩ ngurubu ya mawakiri ya gũ challenge constitutionality ya rũhonge rũu rwa gũkorwo rwĩka compensation. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũ-compensate atũ kũrĩ handũ arĩa ma-affectirwo, ũndũ wa mbere nĩ tũmenye nĩ andũ arĩkũ, nĩ igana, na nĩ tũrĩ na gĩkundi gĩtagwo Kenya National Human Rights Commission, another constitutional body ĩthondeketwo nĩ gatiba ĩno na ĩkarĩhagwo o mũcara na mbeca na budget, ĩna data ya andũ arĩa moragirwo, maimĩte kũ, ĩna information ya andũ acio othe. Koguo rũhonge ta rũu nĩ tũgũkorwo tũkĩ involve. Kwĩna Victim Protection Act ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũ guide maũndũ-inĩ mau. Twĩna office ya DPP ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩmenya arĩa marĩ victims nĩ a, tondũ nĩo, tondũ tũgĩkinya nĩ kũrĩha mũndũ, ũndũ wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra mahĩtia. Kamũira ngũrĩhĩte kĩndũ maina, okorwo nĩ ngari yaku ya twagũthana na yakwa, ũndũ wa mbere nĩgetha ngũrĩhe nĩ nyambe njĩtĩkĩre ndĩna mahĩtia, then tondũ ndĩna mahĩtia ĩ nĩ ngũkũrĩha na nĩ ndoya makinya ma kũ ensure ũndũ ũyũ no ndũgũcokera. Na no tũtinona commission ĩyo thĩinĩ wa ndundu ĩyo. Tũtirĩ tũramĩona hau. Na ũndũ ũmwe mũnene wa bũrũri agĩrĩire gwĩka nĩ atĩ nĩ gũkorwo agĩtharaũ Akenya, akariganĩrwo atĩ hatirĩ hĩndĩ ũngĩrũgama angĩkorwo nĩwe ũĩkaine a convicted defiler. Atĩ nĩwe ũra celebrate atĩ sexual achievement of the Sexual Offences Act. Koguo ũyũ nĩ nĩ defiler wa gatiba, nĩwe ũrarũgama kuga nĩ tũra celebrate gatiba na ndarekĩra mĩtaratara kana ku acknowledge atĩ nĩ ahĩtĩtie. Ũguo nĩguo mũndũ aheraga. Kamba ũgetĩkĩra mahĩtia, then ũkonania arĩa moraganire, thigari iria ciarathanaga ĩ cioirwo makinya marĩkũ, arĩa manyitanaga ma OCS na ma OCPD na ma county commanders moirwo makinya marĩkũ, nĩa, then ũtwĩre atĩrĩrĩ, mũrarĩhana na njĩra ĩrĩkũ, no ti kwanjia kuga nĩ ũkũrĩhana na ndũtũhete ndwambĩte ku acknowledge atĩ nĩ nĩ gwekirwo mahĩtia, tondũ kũringana na record, the last statement yekirwo nĩ Deputy President Kindiki, augire atĩ gũtirĩ handũ mũndũ angĩrĩhwo ĩkorwo atĩ mũndũ arĩhana agetĩkĩra mahĩtia. Koguo ũrenda ku assume ĩno mĩtaratara ya kũrĩhana ĩ nĩ admission atĩ nĩ mekire mahĩtia, tondũ tũragĩbatara kuoya makinya mangĩ ma gũgĩthiĩ ICC. Nĩguo. Thank you. Nĩguo, thank you mũno wakiri Steve Mbugua hamwe na Joyce wa Mahiũ, nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma mwathanĩre gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgũkinyĩria hau, mwĩroreri wa Inoro TV. Kĩũria tũngĩacokia kĩgiĩ kĩgemaine na chapter 6, ũhoro wĩgiĩ ungumania, ũigĩrĩrĩki wa atongoria, no mathaa namo nĩ matũtwarĩte mahenya mahenya, na maci nĩ njugire o harĩa kabere ndikwenda ngurutano nake. Peter Karanja Kariuki, ndĩrakuona kũrĩa kuma Kijabe, Old Kijabe, na Wanjirũ Mwangi, nĩ ndakuona. Wanjirũ Mwangi arauga ng'ondu ingĩthua ndongoria kana rũru rũngĩthua ndongoria, ona icio ingĩ itikinyagĩra nyeki, na ngwĩciria tũgũtiriha na uge ũcio wa Wanjirũ Mwangi, na tũgũcokeria ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inoro TV nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku ũmũthĩ, tũkĩririkana mĩaka 15 kuma rĩrĩa tweheire gatiba ĩrĩa tugaga no njerũ. Tũthiĩ na mbere na kũmĩrĩmĩra, tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno nĩgetha tũririkananie bata wa gũkinyanĩria gatiba ĩyo tweheire, nĩ amu nĩho rũciũ rwitũ rũhocete tũrĩ andũ kĩũmbe na tũrĩ ta bũrũri. Ngatho cia mwanya, ũgĩe na mĩaraho mĩega, na wawerũ wa Nyambura-rĩ nĩwe ũroka nĩ ũndũ wa mohoro ma Inoro mĩaraho. Tũcokie ngatho cia mwanya kũrĩ wakiri Steve Mbugua hamwe na mũthathaũri wa maũndũ ma mwathanĩre Joyce wa Mahiũ. Ngatho cia mwanya. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254.